Wow, karibuni sana. So, mwirori wa Barothi wa Thayu TV, karibu sana, karibuni sana sana. Wow. Na thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mwĩroreri witũ wa hakuhĩ mũno makĩria. We thank God for you. Asante sana. Ũyũ nĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria, ndĩna ndungata ya Ngai, na inyuĩ mũroigire acoke, na niĩ ndĩreka ũrĩa mũranjĩrire. Ĩĩ tondũ na nĩ ndaiguire hena kaũndũ tũrabatara kũigua. Yes. Na ti kũigua, kũiguanga. Kũiguanga. Ĩĩ kũiguanga. Ĩĩ nĩguo. So karibu sana Charles Ngige Njoroge, karibuni. Thank you so much. Asante sana na arĩa angĩ othe marakĩingĩra karibuni sana. Ĩĩ nĩgetha tũigue ũhoro ũmũthĩ hwaĩ-inĩ na ũhoro ũrĩa twĩnaguo nĩ mũingĩ na nĩ mwega. Ĩĩ nĩguo. Twĩna ũhoro mũingĩ mũno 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 makĩria. Mũno, mũno. Ũguo kũrĩ andũ arĩa maraingĩra karibuni sana, no korwo ũmũthĩ twĩ haha nĩ ũndũ waku, no korwo tũkuĩte kiugo gĩaku, Mũno. no korwo we nĩwe watũma tũke haha. Ĩĩ na tũkĩrĩ na ũhoro mũingĩ mũno makĩria wa gũkĩgayana nawe. Yeah. So karibu sana Pastor. Yes. Yes, yes. Thank you mũno barothi. Ĩĩ. Ndiarĩ kũgeithia. Nĩ ndagĩrĩka mũno. No, nĩ- Rwetana rĩ, Ĩĩ. rwetana ndirakũĩ mũno. Wanjĩrĩ mũno barothi. Na Ngai arareka tũmenyane. Nĩguo nĩguo. Na rĩu areka tũmenyane githĩ ti tũkĩmenyane makĩria. Nĩ kũmenyana na gũthiĩ. Ĩni. Nĩ tondũ Ngai witũ no nginya atwarahũre Nĩguo nĩguo. na atwarahũrĩre andũ arĩa roho witũ. Ĩĩ. Nĩerire Musa acokanĩrie athuri 70 na erĩ Ĩĩ. na akĩmera athuri acio arĩkia kũmacokanĩrĩria rĩ, Yes. ngũmaiyũria roho waku Ĩĩ. nĩgetha mũhote gũtwarana gũtikagĩe ngarari. Rĩu athuri acio makĩiyũrio roho nĩ Ngai Ĩĩ. na nĩgetha njamba ĩyo ĩgwĩtwo Musa rĩ ĩkona andũ a kũmĩnyitĩrĩra. Hau noho yagĩcokire ĩkĩheo Huri na ĩkĩheo Harũni. Yes, yes. Rĩu nĩgetha mamuoyage moko. Mũtũrĩre nĩ tũrabatara Huri Nĩguo. na nĩ tũrabatara Harũni Yeah. nĩ tondũ ndũngĩtũria wĩ wiki no nginya hakorwo hena Huri Nĩguo. na hakorwo hena Harũni Yes. nĩgetha makuoya moko rĩ harĩa ũkũremereirwo rĩ nĩ ũgakĩhota. Nĩguo. Koguo nĩ ndakena mũno nani nĩ gũkuona, Ĩĩ. nĩ ũkoretwo wĩ kĩrathimo nawe Ĩĩ. na Ngai akũrathime Amen. na agũtware kũnene. Nĩguo nĩguo. Ũguo ũratungata tungata. Ĩĩ. Rĩrĩa njĩrĩga haha ndakwĩrire ti wĩra wa tũhũ ũraruta, Ngai nĩ akũharĩrĩria manene Nĩguo nĩguo. we hamwe na ciana ciaku. Amen. Ndakwĩrire nĩ mbeũ tũrahanda, rĩu twĩ mũgũnda na nĩ tuoka na waru, Ĩĩ. tuoka na mbembe, Yes, yes. tuoka na kĩrĩa kĩngĩ tũhande, ũira wa ma no tũkũgetha Nĩguo nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Amen. Koguo niĩ nani ndĩ na thayũ Ĩĩ. makwĩrĩga na ndĩragoca Ngai nĩ tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha mũno na akanjĩka maũndũ mega. Nĩ hotetwo nĩ wega wa Ngai tondũ nĩ anjĩkĩte maũndũ manene itangĩhota gũtarĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩega barũthi witũ ta thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Ona kahoage maũndũ mothe na ũigue ndũrĩ handũ aragũtura, no ũtambũrũke Meru, no ũthiĩ Mũrang'a, no ũthiĩ Gĩthũrai, Nĩguo. no ũikũrũke ona magũrũ ona ndũhaice nduthi Yes. kana maithikiri nĩ ũgũikũrũka. Koguo ndĩ na thayũ, Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na nĩ ahonetie o kũhonia nĩ tondũ kũrutwo ICU barũthi Ĩĩ. ndũrarĩ ũhoro mũhũthũ, imegharimu mkono wa Mungu Nĩguo nĩ guoko kwa Ngai kũrahũthĩkire na nĩkĩo twĩ haha tũroigire atĩrĩrĩ tũtigũkira Nĩguo. na ithuĩ nĩ tũgũka twanĩrĩre Ĩĩ. nĩ tondũ ũrĩa aratwĩrorera Andũ angĩ mahone. andũ angĩ mahone. Rĩrĩa twĩrĩga haha twaririe tũkiuga nĩ ICU tũkũrutwo tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ ti othe mangĩaria ũguo tũreyaria, aingĩ me handũ makirĩte Nĩguo. mathinĩkanĩtio mũndũ ũretwo barũthi Yes. magathinĩkanio nĩ arata, magathinĩkanio nĩ andũ ao, ona angĩ matirĩ na gĩthũri mangĩrĩrĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Acio. Ũngĩ ndarĩ na gĩthũri angĩrĩrĩra, nĩkĩo ũraigua ũngĩ nĩ eũragire, ũngĩ nĩ akinyĩkuire ũguo nĩ pressure tondũ ndarĩ na gĩthũri angĩrĩrĩra. Nĩguo nĩguo. No rĩrĩa twoka haha twambararia Ngai rĩ, na twaruta ũira rĩ, twera athikĩrĩria itũ na andũ a bũrũri atĩrĩrĩ, nĩ mekũhota nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai, nĩ mekũhotana. Tondũ he mũndũ ũratwĩrora na aratũthikĩrĩria, ahunjĩirio mũno nĩ ngoma, ahunjĩirio biũ, ĩĩ ona andũ ao nĩ a mbere kũmũhunjĩria. Ndikana nĩ wakinya ihinda ta rĩu ona wahũrĩra andũ anyu thimũ makareta. Ĩyo nĩ thumbũri. Ũngĩona no ahũra rĩ, Ũyũ rĩ. Ĩno nĩ cukua. Ona igua mamu akwĩra, "Eh, hĩndĩ ĩyo nyonaga thimũ yaku ngathitũka." Ĩgathitũka. Ndũgakĩngombe kana ũnjĩre ndũrĩhĩte nyũmba, kana ũnjĩre ningĩ nĩ wahũrwo nĩ mũthuri guo, nĩwe mũtũraga mũrũaga. Wĩcirĩtie nĩ kũũmĩrĩrio kũũmĩrĩrio rĩ, ũgathirĩkanio. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno na ihinda rĩrĩ ũtũhete thĩinĩ wa studio ĩno ya Barũthi wa Thayũ. Tondũ harĩ ũmwe witũ ũkuma hatĩka-inĩ, harĩ ũmwe witũ ũgũcenjio, tondũ nĩ njarĩirio nĩ Ngai. Na rĩrĩa ndakũrire, rĩrĩa Ngai ahonirie rĩ, kwarĩ thaa 9, thaa 9 cia ũtukũ, ngĩona ũtheri mũnene mũno waiyũra wondi. Ndiĩ hau ndiakwĩrire tondũ tũtiahotire kwaria mũno. Ũtheri waiyũra wondi, barũthi, mũnene mũno, na ũtheri ũcio wana tarĩ nĩguo warĩ na marangi. Ngĩkĩrigwo ka ndakĩgĩrwo ndwĩ rĩu wĩ mũrwaru, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia. Rĩu ndona ũtheri ũngĩrigwo haiya, ĩ kaĩ ndagĩrwo. Na nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri rĩ, nĩ ndĩrakoretwo ndĩ ihinda-inĩ ritũ mũno rĩa ndwari, ndĩrarĩ ICU, nĩ tondũ he mũndũ watũthikĩrĩria ndatũthikĩrĩirie. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjĩrire nĩ ahonia kwarĩ thaa 9, na ndiakomete, barũthi, ndaraĩte ngĩthĩnĩka mũno nĩ ruo, nĩ ndaturagwo mũno, nĩ ndeciragia mũno, ndarĩ nginya na stress ĩ ciambatĩte mũno. No kĩndũ thaa 9 rĩ, nĩguo ndaiguire ta ndambia ta ndacenjia mũikarĩre, he kaũndũ gacenjia mwĩrĩ wakwa, na nĩguo ndahingũra maitho ndonire ũtheri mũnene mũno ũiyũrĩte wondi, na ngĩona ũtheri ũyũ ti wa wondi, tondũ wĩna tũmarangi ũguo tũrathiĩ ũguo ta twa rainbow ũguo, ta twa mũkũnga mbura. Thĩinĩ wa ũtheri ũcio ũkĩamba kwĩmakia, tondũ nĩ ndehutirio na mwĩrĩ ngeka ndĩ muoyo. Ĩ nĩ ũgwĩkunya ĩ ndũkone ta ũkĩgĩrirwo, tondũ rĩu wondi kĩrĩa mũndũ eciragia mũno rĩ, kũhona no ũgĩciragia no ti mũno. Chances wonaga ũrĩa ũngĩkoma wage gũkĩra. Ũrĩa ũngĩkoma wage gũkĩra, tondũ ona andũ aingĩ thibitarĩ na arĩa maratũrora makenaga gwake. Niĩ ndona ũtheri woka ũguo rũcinĩ ndinacarama, ngamba Wona ũtheri ũkamenya kũu ti matu-inĩ. Ngamenya nĩ ndinakua, ndinakua ũtukũ, ndinakua ũtukũ. Rĩu koguo ũtheri ũcio rĩrĩa wokire rĩ, thaa 9 cia ũtukũ rĩ, nĩguo ndonire ũtheri ũcio tarĩ wa mũkũnga mbura, na ngĩona ũyũ ti wa thitima ya wondi. Mũgambo ũkiuma ũtheri-inĩ ũcio, ngĩigua nderwo atĩrĩ, "Barũthi, nĩ ndakũhonia nĩgetha ũthiĩ ũkomĩrĩrie andũ akwa na ũkamahonie, no mere nĩ ndĩmendete." Ngĩigua ũndũ ũcio tarĩ ni ndĩreciria, ngĩigua ndacokererwo rĩngĩ, "Nĩ ndakũhonia nĩgetha ũthiĩ ũkomĩrĩrie andũ akwa na ũkahoe arĩa marwarĩte matuĩke a kũhona." Rĩu koguo nĩkĩo twĩ haha, tondũ Ngai ũrĩ nĩ ahonetie. Na kuma hĩndĩ ĩyo, barũthi, ndaigua mũgambo ũcio niĩ kwagĩ thaa 9 ĩgĩkinya rũcinĩ, niĩ ndaikarĩte thĩ gĩtanda-inĩ, ndiokĩraga, ndiagarũraga, ndiarĩ nĩ atĩa, ndarĩ mũico na ndĩ o macini-inĩ, ndĩ oxygen-inĩ. Ĩgĩkinya thikũ ya kerĩ, nĩ niĩ nderutire oxygen ĩyo niĩ mwene, ngĩruta, ngiuga ndigũikara rĩngĩ. Na ũhoro ũcio ũgĩkinya mũthia nginya ũmũthĩ, na nĩ niĩ ũyũ. Koguo nĩ nĩkĩo twĩ haha twambararie Ngai na tũkumie Ngai, tuge Ngai nĩ ahotaga na nĩ ekaga wega. Mũndũ ũcio ũhinyĩrĩrĩkĩte, tũka kũmwĩra nĩ kũrĩ na Ngai. Koguo ndĩna thayũ, Jehova nĩ mwega. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũkwaria ciugo iria Ngai anjĩkĩrĩte, tondũ kiumia kĩu nĩ ndakorwo hoete mũno. Kuma rĩrĩa ndarĩ gũkũ nimeomba sana, na rĩu ndahoya ndĩrahoyaga na andũ arĩa marahũragĩra thimũ, na rĩu andũ aingĩ nĩ ndĩmathikĩrĩirie mũno mahũrĩra thimũ, ngaigua kĩrĩa kĩragia andũ, barũthi witũ, nĩ andũ mena ma stress na andũ nĩ arwaru mũno. Nĩ hũrĩrwo thimũ cia andũ arwaru mũno, makĩria mũrimũ ta wa cancer na mĩrimũ ĩno ũrona mĩritũ mĩritũ andũ aitũ menayo mũno. Na rĩu rĩ, tũtangĩmahe mwĩhoko rĩ, tondũ ndiĩmakinyĩra ngĩmaigĩrĩra moko rĩ, nĩkĩo ndoiga ona ũmũthĩ nĩ ngũka nĩgetha ndĩmahe ciugo cia kũmambambatĩria na ndĩmere Ngai e muoyo, na Ngai ndathirĩte, na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, na matikagũra guoya ona hanini. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Rĩrĩa ndĩrahoyagĩra ũndũ ũyũ wiki ĩno rĩ, Jehova Ngai anjĩrire nĩ ihinda rĩa kwarahũka, tondũ ihinda rĩrĩ, barũthi, tũratũra rĩ, ti rĩrĩa kũragwo gwĩ thayũ, nĩ ihinda iritũ mũno. Ndũngĩhota kũmenya ũrĩa gwake rũciũ. Ndũĩ. Rĩu nĩ mbugĩrĩrio kũndũ na kũndũ, na tondũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga rĩ, no nginya twĩre mũtwĩroreri na mũtũthikĩrĩria arũgame na ehande ta mũthigariki, nĩgetha ũhotani wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩake. O ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigire atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ indo cia Ngai cia mbara, njoke njohe, njoke njohe gako ka ũthingu, njoke njohe nguo ĩrĩa nene ya wĩtĩkio, nyumagare, tondũ ũyũ nĩ mũthigari wĩ mbara-inĩ. Ti ihinda rĩa gũkoma, ti ihinda rĩa gũikara hau ũkuĩre hau. Andũ ana mangũ maraiga tũtigũkuĩra haha, nĩ tũkuoya makinya, nĩ kwambia tũrambia nĩgetha mũtwĩrore nĩ mũtũthikĩrĩria amenye kĩrĩa ndĩrenda kuga, atĩ ti ihinda rĩa gũkuĩra hau, ti ihinda rĩa gũthirĩra hau. Andũ acio makiuga nĩ tũkuoya makinya tũingĩre kĩndũ gĩtagwo Samaria, itũũra gatagatĩ, na andũ acio marĩ na mangũ barũthi witũ. No rĩrĩa maingĩrire itũũra rĩ, Ngai agĩtwarana nao. Ngai agĩtwarana nao. Ngai nĩ atwaranaga na mũndũ ũroya makinya. Andũ aitũ nĩ mendeirio guoya mũno. Caitani nĩ endeirie andũ guoya. No ũthamaki ũrĩa wĩkuo wa ngoma rĩ, ti ũthamaki oro ũguo, nĩ ũthamaki ũrenda mũndũ ũkwĩyoha, mũndũ ũgũkĩra eyohe. Ona akorwo ndũrahota gũthiĩ rĩ, wĩtĩkio waku ũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ andũ acio mangũ maraiga atĩrĩrĩ, ona twaikara haha no tũgũkua. Koguo nĩ wega tũmĩrĩrie, tũnyitane moko. Nĩ hũraga mbica ya andũ acio mũno mũno, mũndũ ũretwo barũthi. Nĩ wega kũhũraga mbica imwe ĩ, ikoima ũgacirora, andũ maigĩtwo nja ya itũũra tondũ mena mangũ, na matigĩtwo hau mahone, matetwo makue, maikĩtio kĩara-inĩ tondũ nĩ marĩkĩtio kũgera mũrimũ wa mangũ, mathire. No makiuga atĩrĩrĩ, tũtigũikara haha, nĩ tũkũingĩra itũũra rĩrĩ rĩa Samaria, handũ ha tũkwĩra handũ harĩkũ menda gũtũhonokia rĩ, matũhonokie. Maigua nĩ megũtũraga rĩ, matũrage. Niĩ no nyende mũtwĩroreri na mũtũthikĩrĩria, mũndũ ũngĩũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, hwainĩ wa ũmũthĩ, oe makinya hau aikirio, hau aikĩtio, oige niĩ nĩ ngũkĩra rĩu, niĩ nĩ ngũkĩra, ndikũrĩra Ume rĩngĩ. Hau. Ĩni. Mararũirwo nĩ Betibayo. Arauga ndigũkira. Ndigũkira. Niĩ nĩngũkĩra nyume harĩa. Nĩ ngũkĩra. Ũcio nĩwe mũndũ wa wĩtĩkio, atĩ ndigũtinda na ngacibũ rĩngĩ, tondũ wĩra wa ngoma nĩ gũgũtindia na kagacibũ na karũgano, nĩ ndekirwo, nĩ ndatigirwo, nĩ ndahũrirwo. No nyende mũndũ ũngiuga ta andũ a mangu atĩrĩrĩ, na no korwo mũtũthikĩrĩria ndarĩ arakinya level ĩyo, tondũ andũ arĩa nionaga tarĩ kũnyitana manyitanire moko nĩgetha mahote gũkĩra. No maandĩko moigaga nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra rĩtwa rĩa Jehova, makĩingĩra itũũra gatagatĩ, Ngai agĩkĩra magũrũ mao mũrurumo. Andũ a itũũra rĩa Samaria rĩ, na njeci ya kambĩ ĩraigua tarĩ njeci ĩngĩ yũkĩte, makĩoya njeci ĩkĩũra na ĩgĩtigĩra andũ acio irio. Magĩkora kũndũ kwĩna irio, kũndũ kwĩna indo nyingĩ, makĩrĩa na magĩta andũ, makĩhonokia itũũra. No nyende mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũretwo barũthi, andũ aitũ twambĩrĩrie kuoya makinya, tuge tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo, tuge tũtigũthĩnĩka rĩngĩ, tondũ mbara ĩno barũthi ti ya ma, ti ya mwĩrĩ na thakame. Mbara ĩno nĩ ya kũingĩra ũhoro-inĩ mũtheru wa Ngai. Na nĩgetha tũhingũre na maandĩko marĩa ndĩrenda tũhingũrwo nĩ kũguũrĩrio igĩrĩ, kũguũrĩrio igĩrĩ, mũhari wa 12 nginya 13, nĩgetha rĩrĩ mũthikĩrĩria amenye atĩrĩrĩ, tũratũra kũ, tũratũra bũrũri ũhana atĩa. Ĩ tũkũrĩa na kũnyua bũrũri, tũgũkĩra tene rũciũ, ũkanjĩta tene. Ĩ ngoima rĩa tene. Ngũima rĩa Amba tene. wĩre Ngai kaũndũ. Yes. Kũguũrĩrio igĩrĩ, mũhari wa 12 nginya 13. Mweri 12 nginya 13. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ wa Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ, atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kũu ũtũire, Nĩ njũĩ kũu ũtũraga, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Shaitani kĩa ũnene, na no ũtũire na no ũtũire, na no ũtũire ũgwatĩire rĩĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkaana wĩtĩkio wakwa, Nĩguo. o na matukũ-inĩ marĩa ma Antipa, mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu, o kũu Shaitani atũũraga. Taba oige hau atĩ nĩ njũĩ kũu mũtũraga, na kanitha ũyũ nĩ wandĩkĩrwo marũa na ndungata ya Ngai kana mũraika wa kanitha ũcio rĩ, oka amera atĩ nĩ njũĩ kũu mũtũraga, kũu ũtũraga Mũrang'a, kũu ũtũraga Naikuru, gũkũ tũtũraga Nairobi, kũu ũtũraga diaspora, nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩa Caitani kĩa ũnene. Nĩ andũ moigaga tũtiretigĩra ngoma, tũtiretigĩra ngoma. Nĩ gũkũbatara ũragwĩtigĩra ngoma wĩbangĩte atĩa? Ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga ndũretigĩra thũ na ndũrĩ ona kamũtĩ ũngĩmĩgũtha nako, ndũrĩ ona kamũcinga ũngĩmĩgũtha nako. Koguo rĩ, kũu tũtũraga rĩ, nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩa Caitani kĩa ũnene. No kanitha ũcio werwo atĩrĩ, no nĩ tondũ wa kwĩhanda kwanyu rĩ, kwĩhanda a no nginya twĩhande barũthi witũ. No nginya twĩhande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. No nginya tuoe makinya ma gũthiĩ kĩrĩma-inĩ. No nginya tuoe makinya ma kwĩhinga ta marĩa ndoiga rĩa mbere, tuoe makinya. No nginya tuge mũciĩ ũyũ witũ nĩ njũĩ gwĩ kĩndũ kĩũrĩa, mũciĩ ũyũ witũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩtũraga kĩaragia tũtikanahike, mũciĩ ũyũ witũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ndwari yoragire maitũ, ĩkĩũraga guka, ĩkĩũraga cũcũ, rĩu niĩ na niĩ ndĩ nayo yerekeire kũnjũraga ĩcoke ĩthiĩ kwĩ mwana, tondũ kũu tũtũraga rĩ nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Caitani. No tũrũgame twarie ũguo nĩkĩ, barũthi witũ? Nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩ, tũratũra bũrũri ũhana atĩa. Tũtiratũra oro ũguo, tũratũra na ũhoro wa kũrũa mbara, tũratũra na ũhoro wa kwĩbanga, atĩ nĩ ngwĩbanga wega, njohwo indo cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako karĩa ka ũthingu, nyumagare ngagocithie rĩtwa rĩa Ngai, tondũ kũu ndũraga rĩ kũiyũrĩte arogi, kũu ndũraga kũiyũrĩte thũ, kũu ndũraga kwĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, kũu ndũraga wabici rĩ kwĩna andũ marandora ũguo makanjiguĩra ũiru. Ĩndĩ ũrĩa ndoka ndĩhumbĩte, marathiĩ kwĩ manager mageka maũndũ matiganĩte, tondũ harĩa hothe mũndũ atũraga nĩ harĩ gĩtĩ gĩa Caitani. Mũndũ witũ ũretwo barũthi, no tũhote kũrũgama twĩre Ngai nĩ tũkũrũgama. Ngai, tha cia Ngai nĩ ikĩrĩte marakara, na nĩkĩo ndera athikĩrĩria ũmũthĩ, mũtikagũre guoya. Gũtiramakania nĩ mũrimũ ũrĩkũ, kana nĩ TB, kana nĩ cancer, kana nĩ kĩrumi gĩa tĩri-inĩ, kana nĩ kĩa mbarĩ, kana nĩ kĩa mĩhĩrĩga rĩ, Tũtikagũre guoya. Tũtikagũre guoya. Ngai nĩguo aranjĩrire. Nĩgĩgũkũnina. Ngai aranjĩrire ndĩtiarĩ kũhonokia ciana ciakwa, ndĩtiarĩ kwambararia arĩa othe manyendete, ndĩtiarĩ gwĩka kĩũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bata nĩ ũthiĩ na Ngai. Bata nĩ wĩkawe na thakame ya Mwathani. Bata nĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ twĩtainwo twĩtainwo atĩa na Ngai, twĩtainwo atĩa na Jehova Ngai? Tondũ mũndũ ũretwo Elija rĩ, aroigire Mbari nĩ ĩthamakĩte ihinda inene, Mbari nĩ ĩthamakĩte ihinda inene ĩtongoretio nĩ Ahabu mena mũka Jezebeli, na ihinda rĩa Mbari rĩa gũthamaka rĩ nĩ rĩakinya mũico. Nĩ tũcemanie ithuothe kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli nĩgetha tũrute magongona. Haleluya! No nyende mũndũ ũratwĩrorera ũngĩtua itua, barũthi witũ, na ndũgeke ũndũ na nguga ũkiugaga kanitha, tondũ hena thĩna ũkoraga andũ. Wathiĩ kuoya makinya ũkoiga kanitha witũ rĩ, tũtagĩkaga ũũ, ũgũkua ũgũkuĩra hau nĩ ũndũ wa mĩnyamaro, tondũ kanitha yanyu ndĩkaga ũũ. Yangĩkorwo kanitha nĩ watho wa mũndũ wekĩrire watho mũtikanathiĩ na mũtikanaikare ũũ, nĩgetha ahũthĩrĩtwo nĩ ngoma nĩgetha mũthire, barũthi, no tũkĩre na tuge nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maraiga nĩ tũhetwo hinya na wathani wa gwatha ngoma mĩhĩrĩga yothe, na nĩ igathiĩ angĩkorwo nĩ tũgaciatha twĩna wĩtĩkio na twĩtheretie na twĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesu Kristo. Elija akiuga ihinda rĩa Mbari gũthamaka nĩ rĩakinya mũico, tondũ arehagĩrwo irio nĩ igogo. Kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera, mũtũrĩre wake nĩ wa kũrehwo irio nĩ magogo. Haleluya! Tondũ Elija orĩire kĩrĩma-inĩ nĩ ũndũ wa gũcario nĩ anabii a Baali oragwo, gũcario nĩ Jezebeli, gũcario nĩ mũrũme Ahabu, no ũira wa ma akiuga atĩrĩrĩ, ciaigana nĩ ciaigana. No nyende mũndũ ũkiuga ndikũrĩa irio cia magogo rĩngĩ, ndikũrĩa irio cia igogo rĩngĩ. Haleluya! Barũthi, kũrĩithio nĩ igogo ti ũndũ wĩna itherũ. Hĩndĩ ĩyo ũrĩire thũ ciaku, no uge atĩrĩrĩ, nĩ ngũcemania na ngoma ici kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Atĩ ũmũthĩ mũndũ angĩrwo nĩ ekũrogwo, mangĩrara akĩrĩo nĩ ita. Andũ aya reke ngwĩre, mathĩnagia iroto citũ, nĩ matũikaragĩra mũno. Thiĩ Gĩkomba, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ Marigiti, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ Nyamakĩma, ũthiĩ diaspora na kũrĩa kũngĩ, wone ũrĩa metigĩrĩtwo. Ũrĩa endagia na mĩtĩ agetigĩrwo mũno nĩ Akristiano, ũrĩa ona eheragĩrĩrwo ũguo, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku. Harĩa hake ndiguaga Harĩa endagia na mĩtĩ. Endagia na mĩtĩ, nĩkĩo tũtendagia. We wĩna Ngai yaku, ũngĩthiĩ ũrũgame uge ciaigana nĩ ciaigana, ta Elija ũrĩa aroigire, ndigũikara kĩrĩma-inĩ rĩngĩ. Haleluya! No nyende mũndũ ũngĩikũrũka macemanie na Mbari kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, nĩgetha Ngai ya yoneke, ĩrĩa ĩgũcokia mwaki, ĩrĩa ĩgũcokia mwaki nĩyo Ngai. Elija nĩ aratuĩte itua, barũthi, njamba ĩyo nĩ ĩratuĩte itua, tondũ nĩ ĩroigĩte Ngai wakwa hotwo niĩ mũkĩnjũrage, niĩ ndirĩ na thĩna. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngũikũrũka thiĩ njemanie na Mbari nĩgetha tũrute magongona. Tũng'ethanĩre. No nyende mũndũ ũratũthikĩrĩria no aratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ oige, ndigũkuĩra haha, bamĩrĩ itũ ndĩgũkua haha rĩngĩ, mami witũ ndegũthirĩra gĩtanda-inĩ rĩngĩ, ababa ndegũthirĩra haha rĩngĩ. Bamĩrĩ ndĩgũthira wĩroreire. Ndĩgũthira wĩroreire. Nĩ ũhetwo hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ Ngai hamwe nawe. Haleluya, amen. Akorwo nĩ kũhinga kũrĩa na kũnyua, akorwo nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ, thiĩ kĩrĩma-inĩ wĩre Ngai nĩ tũgũcemania na mbari kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, tondũ Ngai nĩ akũhete hinya na ũhoti. Ndũrĩ oro ũguo. Ah, barũthi, andũ arĩa magũthikagĩrĩria haha nĩ andũ a Ngai, na ngwĩraga tũtirarĩria andũ oro ũguo. Ndĩraigua niĩ ta ndĩ kĩgongona-inĩ biũ, tondũ ndĩrarĩria andũ metĩkĩtie. Haleluya. Ndĩrarĩria andũ mangĩoya makinya, na kĩrĩa kĩngĩtũma marĩa mahotwo nĩ mbari kana ngoma nĩ kĩo kĩao kĩngĩnyiha, kĩo kĩao kĩngĩnyiha, barũthi witũ. Wĩtĩkio wao ũngĩnyiha. No ithuĩ andũ a Ngai no tũkĩrĩ gathĩna, tondũ wĩtĩkio witũ nĩ ũthiraga, wĩtĩkio witũ nĩ ũnyihaga. Pastor aria kana mũnabii aria, ũkoiga, ah, nĩ oro ũguo. No andũ arĩa matungataga mbari merwo nĩ ngũkũ ya ngirini kaba kamĩethe ka wangwa, erwo nĩ ngũkũ ya rendi kaba kamĩethe mwambaga. He mũtumia ũmwe Erwo athiĩ na thutha. He mũtumia ũmwe wa gwitũ, gwokire andũ moimĩte kũrĩa gũtinda ngĩtanja mũno, no nĩ moimĩte kũnene mũno. Gwitũ nĩ mũno nĩ mwena wa Mũhoi, moimĩte mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa kũndũ kũrĩa ndigũtinda ngĩgĩtanja, no nĩ mĩrĩmo ta ĩtatũ, barũthi witũ. Moka kũgũra ng'ondu, moka kũgũra ng'ondu, tondũ mendaga ĩhana ona ya mwĩrĩ ũmwe, ĩhane na ĩhana o ũrĩa merĩtwo. Mwene ng'ondu akĩmenya andũ aya rĩ, nĩ a igongona rĩa gĩthemba, tondũ nĩ moimĩte kũnene mũno, na merwo ĩrĩa makoiga aca, merwo ĩrĩa ĩ makoiga aca, nĩ maracagũra. Koguo rĩ, ng'ondu ĩyo mendeirie goro mũno, tondũ nĩ aramenya gũtirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka. Moimĩte kũnene, makahĩtũka ng'ondu cia mĩthemba mĩingĩ, nĩgetha mathiĩ harĩ ng'ondu ĩrĩa merirwo ĩno nĩwe kũmaokoa. Arĩa nĩ andũ mena wĩtĩkio kũrĩ ũthamaki wao. Sema amen. Nĩ andũ mena wĩtĩkio atĩ ithuĩ kaba tũringe ng'ongo na ng'ongo. Andũ acio makiuma kwa mũganga, ona kũrĩ meragwo matikaringe rũĩ, kũrĩ meragwo mũtikagainanie, kũrĩ meragwo mũtikamerie mata, kũrĩ meragwo mũtigatue mata. Andũ acio magathĩnĩka mũno nĩgetha makinyie kĩroto kĩao. Na niĩ no nyende mũthikĩrĩria, tondũ ndaria ũhoro ũyũ, barũthi witũ, kũringana na ũrĩa Ngai aranjarĩirie, tondũ niĩ ndĩ mũnabii wa Ngai, na nĩ nyendaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Jehova. Ndacoka ndamũkĩra thimũ nyingĩ, ngaigua ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ no kũhotekeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He mũndũ ũkũringĩrwo kĩama, he mũndũ ũkũrutwo gĩkuũ-inĩ, no nĩwe ũkwamba kwĩruta, barũthi witũ. Ona tũtoete moko rĩ, tũkwamba kũmwĩra ambe erute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Musa arerirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 4 mweri wa 18. Nĩ wega Musa arorire Midiani, tondũ kwĩna andũ mendaga kũmũraga kũrĩa Misiri. Hĩndĩ ĩyo oragire Mũmisiri na akĩmũthika mũthanga-inĩ, marĩkũ moigaga akĩũra akiumĩrĩra kwa mũthuri wetagwo Jethero. Kũu ndathire ndathire gũthaka na kompiuta, kũu ndathire wĩra wa obici. Athire wĩra mũritũ mũno wa kũrĩithia mbũri. No ũcio tiguo wĩra wĩra warĩ wa Musa. Kũrĩithia mbũri ti kũũru, ona arĩa marutaga wĩra samba boy. No angĩkorwo ũrutaga ũndũ ũcio tondũ nĩ gwathĩrĩrio wathĩrĩirio nĩ mathĩna rĩ, ndũngĩũruta ũkenete. Na tiguo, barũthi? Ũmũthĩ ingĩkorwo kandĩkwo na gũkũ Nyĩrĩ kana wĩra wa mũgũnda rĩ, angĩkorwo tiguo rĩtana rĩaku, barũthi rĩ, ndũngĩhota, tondũ nĩ kĩoneki gĩaku kĩa ndaivatwo, warekererio mĩnyamaro-inĩ nĩ thũ ciaku. Kwĩna andũ maratũrĩra haha, cioneki ciao nĩ kũndaivatwo cia ndaivatwo. Mũthenya wa ũmũthĩ, andũ acio matiarĩ meke ũguo mekaga, andũ acio matiarĩ moige ũguo moigaga, no nĩ tondũ wa gũteng'erio nĩ thũ, magĩteng'erio makĩhũma. Nĩ ũragwo ĩkũhũma yũmaga mũtĩ. Akiuga, tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Ũrĩa wĩ hakuhĩ. Ona he mũndũ ũingĩrĩte njohi-inĩ nĩ gũteng'erio nĩ thũ, ndendete. Ona ngundaga ũguo akoiga, Ngai, ngoima gũkũ rĩ. He mũndũ ũraga nginya ũmaraya agetirania ũguo taũni ya kwao nĩ gũteng'erio nĩ thũ, barũthi witũ. Tondũ ahikire, akĩhika kwa Maina, akĩhika kwa Njũgũna, akĩhika mũrĩmo ũrĩa, akĩhika ikamba-inĩ, akĩrĩkĩrĩria Gĩthumo, ũhoro ũgĩthira, akĩona anga gũtitũraga arũme. Thũ ikĩmũteng'eria mũno o kũrĩa ahika. Mũndũ ũcio akiuga, rĩu niĩ nĩ kũhũra ndĩhũraga ũmaraya. Koguo mũndũ ũretwo Musa rĩ, ateng'erio nĩ thũ cia Misiri. Orĩra kũndũ gwĩtagwo Midiani, athiĩ akora mũthuri mwega mũno, mũthĩnjĩri Ngai wĩtagwo Jethero. Aikara kũu mũndũ ũretwo barũthi akĩrĩithagia mbũri. No ũngĩthoma Kĩambĩrĩria 18 rĩ, Musa ona akĩrĩithia mbũri tondũ nĩaheirwo nginya bamĩrĩ nĩ Jethero rĩ, akĩrirĩria gũcoka kwao. Haleluya. Akorwo nĩ andũ ũrĩa matũraga nĩ erirĩria gũcoka kwao. Kiugo kiugaga akĩrigwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nderirĩria gũcoka gwitũ rĩ, na gwitũ ngoragwo ndĩ wanted nĩ maroho rĩ, ngwĩka atĩa? Ahe mũndũ ũratwĩrorera ũrerirĩria gũcoka kwao na ndangĩthiĩ. Mũndũ ugaga gwitũ ndingĩkinya nĩ ngoragwo. Mũndũ ugaga gwitũ thiaga ngaimba magũrũ. Ta rĩu tũrorete Ndithemba. Nĩguo kũrĩ. Thigũkũ. Nĩ andũ aingĩ mũno matekũinũka. Nĩguo. Athiĩ kwao nĩguo ahayaga. Akaimba Athiĩ kwao magũrũ. nĩguo aimbaga magũrũ. Kana akorwo kana athiĩ na mũthuri rĩ, magatiganĩra njĩra. Kana athiĩ kwao acoka nĩguo ahutagwo wĩra. Athiĩ kwao ũguo nĩ abutwo wĩra. Akorana na gakari goka gagathira. Ona he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, mathire kwao Mũrang'a, no gũthiĩ ũguo kwao na mũthuri, gũgĩũka gũkĩinwo ĩ, gũkĩinwo gũkĩinwo mwana witũ, mwana witũ, matiganĩire Rũirũ. Matiarĩ mbara, matiarĩ na thĩna, no magĩcoka mambĩrĩirie haro ũguo ngari-inĩ, we ũhana ngoma, we ũhana ngoma, magĩkinya Rũirũ mũtumia nĩ oimĩte akamona ndigũthiĩ na makari mau maku. Na akahaica matatũ na ndĩga nĩwe kĩambĩrĩria. Koguo kwĩna andũ matoĩ mangĩinũka kũ, nĩ tondũ kwĩna thũ imerĩte gũkũ mũtigakinya. Kwĩna andũ matoĩ mangĩaka kũ, kwĩna andũ matoĩ meke atĩa. Aibũ amwe mabocirwo gũikaraga mataũni mene tondũ mangĩthiĩ kwao kwĩna thĩna. Ta thikĩrĩria haha mũndũ ũrĩa tũbarũthi na mũtwĩroreri na mũtũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Musa amenyire Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra, roka kuoya ciana ciaku na mũtumia. Ĩyo nĩ 19 ĩroiga ũguo, roka kuoya ciana cia thama ikũmi, thama inyanya 18 19 to 20 nĩho tũrathoma atĩ roka kuoya ciana ciaku na mũtumia, mũroke kwanyu Misiri kũrĩa woimĩte, tondũ andũ arĩa othe marendaga gũkũnina othe nĩ makuĩte. Amen. Mũndũ ũrĩa tũbarũthi na mũtwĩroreri, niĩ ndaria ũhoro na ruo ta mũnabii, tondũ no nginya tũragĩrwo kĩrĩa gĩtũthĩnagia. Thikĩrĩria rĩrĩ. Amen. Kĩndũ kwarĩ na mũthuri wetagwo Babu. Nĩguo. Andũ mathiaga gwake Tanzania. Kũrĩa Rũriondo. Ĩĩ, Rũriondo. Na nĩũĩ gwathiagwo na ndege. Na moimaga nginya na kũu Mũgoiri. Ĩ biũ. Na kũu gwitũ Kangarĩ, Kĩnyona. Kĩnyona. Kũu guothe makũraga thaa kenda. Ĩ nĩguo. Nĩgetha makore Babu. Nĩ ũndũ wa ngoro kũhũta. Atĩ andũ aya nĩ No wa mama ndũngĩikũrũkĩrĩra ũguo thiĩ fasting. Nĩguo nĩguo. Andũ aya nĩ ahũtu barũthi witũ. Andũ aya nĩ mathire ogoinĩ na ti kwenda. Nĩ tondũ wa ngoro kũhũta. Ta thikĩrĩria Musa ũrĩa erwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, na nĩkĩo tũrera athikĩrĩria ta wĩiguithanie na Ngai wainĩ mwega. Kĩgongona kĩrĩa twĩ nakĩo ithuĩ to kĩa miujiza tu. Barũthi, miujiza no cithire, no wega wa Ngai ũguo mũndũ wĩna Jesu, mũndũ wĩna kawega ka Ngai kau karandutire ICU, nĩ ũtũraga nako, tondũ ICU hatirarĩ pastor, hatirarĩ mami witũ, hatirarĩ mũtumia, onakorwo nĩ aroka kũndehera tũirio, hinya wake ũrakinyaga hau. Arata makanjĩra ũraigua atĩa rĩu, makainũka, no kawega ka Ngai karaninganinga. Kawega ka Ngai nĩ karingaringaga mũndũ. Ngucanio ya maroho ya nene ũũ nĩ tũkũraga rĩ, araika makoiga ũũ mũtikũnina. Mbara ĩyo ĩkarũo ta ĩrĩa yarũirwo nĩ Danieli thĩinĩ wa Danieli 10 mũhari wa 12 nginya 13. Danieli akĩrwo ihoya rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte tondũ wĩ ndungata njega ya gĩtĩo, no namo maroho mathamaki ma nduma rĩ makĩrega na ihoya rĩrĩ. Haleluya. Makĩrega na ihoya rĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 10 12 nginya 13, atĩ andũ nĩ marahoya irĩhio rĩkaregwo na rĩũru. Ngai agĩtũma mũraika Mikaeli nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka kwa Danieli. Reke ngwĩre mũndũ ũretwo barũthi, gwĩtĩkĩrĩka kwa Danieli gũgĩtũma kũgĩe mbara rĩera-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, no kũgĩe mbara rĩera-inĩ nĩ ũndũ waku barũthi. Ĩringanwo ĩrĩa ũtarĩ wona, ĩringanwo nĩ tondũ we nĩ ũkũhoete ngari, aganga mamenya mohara-inĩ ĩyo. We nĩ ũkũhoete mũtumia, aganga mamenya. O hĩndĩ mwakoretwo na kairĩtu gathiĩ na kahorie thimũ, tondũ aganga nĩ mamenyire ũhoro ũcio. Karibu nĩkĩ ndagekire, nĩkĩ ndagekire? Kumbe anga nĩ akamatirwo nĩ ũrahoete ngari. O hĩndĩ wacokanĩria tũbeca twakinya 203,000 rĩ, mwana ahiũha mwĩrĩ, wathiĩ thibitarĩ wekonio maũndũ, watwarwo macini-inĩ ciathira nĩguo ahonaga. Nĩ tondũ nĩ akamatwo no hau Danieli atũmĩirwo mũraika nĩgetha acokerio mahoya make. Nake Musa akĩrwo nĩ Jehova, andũ arĩa othe matũmire ũre we, tondũ we ndwarĩ mũrĩithi wa mbũri, we ndwarĩ samba boy, we warĩ ndungata na warĩ mũnabii, na akĩrwo oe mũthĩgi wake. Haleluya! Andũ aya aitũ matirathĩnĩka tondũ matirĩ na kĩndũ. Andũ aitũ nĩ mena kĩndũ thĩinĩ wao, marĩ ona mĩthĩgi. Mũndũ ũretwo barũthi, sema amen. Amen. Andũ aya mena certificate cia mawĩra, andũ aya mena digiri, andũ aya ũrona magĩthĩnĩka nĩ andũ anene mũno. Musa ona ekũu gĩthaka arĩ ona mũthĩgi wa Ngai ũguo, mũthĩgi mũritũ ũngĩbatara ũngĩmaka ciama iria ciaringirwo nĩ mũthĩgi rĩ, ũcoke ũririkane nĩ kũrĩithia arĩithagia naguo rĩ, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo thũ. Na rĩkorwo mũndũ anielewa ũrĩa ndĩrenda kuga, tondũ no ũikare na kamũthĩgi gaku ũguo, no gakua nako na no karinge ciama nene. Kamũthĩgi gaka no gatume kwanyu kũgĩe na change. Na hĩndĩ ĩyo thĩna ũrĩa wĩ naguo, na hĩndĩ ĩyo thĩna ũrĩa wĩ naguo no rĩ na kamũthĩgi, no thũ nĩ ciaguthũranire nawe, ingĩkwĩra we ndũrĩ hĩndĩ ũgateithĩka. No hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, barũthi witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ta ũrĩa ndĩrokire haha ũrahe platform ĩno, nĩ twoka gũthũkangia na kũmomora magongona mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ Ngai e haha, barũthi witũ. Ngai e haha na nĩ egwĩka maũndũ manene, na nĩkĩo tũiga kũgĩe na makinya. Mũndũ ũkĩoya makinya oige ndigũkuĩra haha, ndikũrĩra haha rĩngĩ. No thĩna witũ tugaga njiguaga nyau ikĩgamba, njiguaga mũkinyango. Nĩ ikinya rĩrĩkũ woyaga? Ũkaigua tarĩ kaũndũ kega mũno. Ĩ, tarĩ karũgano. Nĩ njaigua igua ikĩgamba. Gũkũ twamenyerie. Na nĩ aiguaga na nĩma ciũkĩte kũmũnina. Ũkaigua mũrango waringithio. Njiguaga mũrango warambio ku. Nĩ ngwenda mũndũ ũngĩarahũka. Ngai nĩ ahingũrĩte mĩrango nĩ ũndũ wa arĩa mamũthaithaga. Ngai nĩ ahingũrĩte ndirica, woi, nĩ ũndũ wa ihingo citũ, ĩ tondũ nĩ ithirire mũno. Ngai nĩ ahingũrĩte ndirica nĩ ũndũ wa ndwari ya cancer, TB, corona, ukimwi. Ngomete ũguo ndĩ ICU, Ngai anjĩrire mĩrimũ ĩyo ĩthondeketwo nĩ ngoma nĩgetha ĩng'orie andũ, ĩtware ciana citũ mbĩrĩra-inĩ, makue premature death. Mũndũ ũrĩa itũretwo barũthi, tũrathiĩ na tũtirĩ mathaa maingĩ. Ndũthomere kĩndũ gĩtagwo Mathayo 13 rĩ, ndũthomere 24, 24 nginya 27. Mathayo 13, 24 nginya 27, nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ ndĩrenda tũtige gũtiga mũndũ harĩa oima, tũtige gũtiga mũndũ harĩa oima. Mathayo ta 13, 24, 24 to 27. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ, ngĩmera atĩrĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda-inĩ wake. Nĩguo. Na rĩrĩa andũ marĩ toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ o narĩo hamwe na ngano. Tanyitĩrĩra hau atĩ mũndũ woimagarire na mbeũ ciake. Tanyitĩrĩra, barũthi witũ, tondũ tũrenda tũtige gũtiga mũthikĩrĩria witũ wa barũthi wa barũthi studio harĩa oima. Mũndũ woimagarire na mbeũ njega, akiumagana na mbembe, akiumagana na kĩndũ gĩtagwo mboco kana waru, athiĩ akahande mũgũnda gwake. No arĩkia kũhanda rĩ, akoma rĩ, arĩkia gũthiĩ toro rĩ, nayo ndaimono mũrogi agĩũka akĩhanda itindiĩ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũrĩte bũrũri witũ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũrĩte bũrũri witũ. Na nĩkĩo tũiga hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya ũyũ, kĩrĩa Ngai gĩtahandĩtwo nĩ Ngai no nginya kĩng'ũke. Kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩ Ithe witũ no nginya kĩgwe. Mĩrimũ ĩmwe ndĩarĩ itũ. Mũndũ ũretwo barũthi, thaa ici mũndũ araigua gathundo gagatuĩka kansa na mũndũ ũcio akoimĩra. Thaa ici mũndũ arahaya thikũ 2, thutha wa thikũ 3 gĩthũri gĩothe gĩkaigana ũũ, akambia gũtahĩkaga thakame. Thaa ici mũndũ arathiĩ thabarĩ, mũndũ ũretwo barũthi, maũndũ make magathũkĩra bũrũri wa nanja, tondũ we egũthiĩte kũhanda kĩndũ kĩega na he andũ o mwĩhoko, amera nĩ ndoimagara ciana citũ na ingĩgacoka nĩ ngaka kanyũmba, ingĩgacoka nĩ ngacenjia mami witũ haha, nĩ ngamũgũrĩra kamũgũnda na gũkũ Nyahururu. No akĩrĩkia gũkinya kũrĩa arathiĩ wĩra, tũkaigua riboti ĩtarĩ njega. Mũndũ ũcio nĩ oragĩrwo kũu, mũndũ ũcio nĩ arwarĩra kũu, na ndagĩka ya mũthia amwe mokaga ona mekago, angĩ mokaga me ithandũkũ, tondũ nĩ harĩ na mũhandi wa mbeũ njũru na arohotwo hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Arotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa ũtũitĩrĩirie maguta arocugurikĩra ndaimono iria ciothe irarũa na bũrũri witũ, ndaimono iria ciothe irarũa na andũ aitũ, atĩ o mahandĩte karati macoka marigwo atĩrĩrĩ, naguo thĩna ũyũ rĩ woimire kũ? Tarĩkia hau nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Atĩ nake akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, Ĩĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda-inĩ wake. Nĩguo. Rĩrĩa andũ marĩ toro, Ĩĩ. thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ o narĩo hamwe na ngano, igĩthira. Na rĩrĩa ngũha ciamerire igĩciara rĩ, Nĩguo, nĩguo. hĩndĩ ĩyo itindiĩ narĩo rĩkĩoneka. Na ngombo cia mwene mũciĩ igĩũka ikĩmũũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, githĩ ndahandire mbeũ njega mũgũnda waku? Kaĩ itindiĩ rĩkiumĩte kũ? Riumĩte kũ? Takinyia hau barũthi. Tamba ũkinyie hau. Atĩ andũ acio nĩ gũcangaya maracangaya. Nĩ andũ aigana maratwĩrorera na maratũthikĩrĩria macangaire tondũ maũndũ marĩa merĩgagĩrĩra timo mahingie. Ngombo ici nĩ kũmaka iramaka barũthi witũ. Iroria itindiĩ rĩoimire kũ? Ithuĩ tũĩ mũndũ mũthomu, mũndũ ũyũ tũtiũĩ mũrebi. Nĩ ũracemania na mũndũ wathomete Aretheire kwanyu mũno, aretheire kũ? Mũndũ wathomete kwanyu mũno mũno, mwĩtigĩrĩte mũno, mũndũ warĩ na degree, ũcoke ũmũkore harĩa mũtaro no ũhinge gakĩguo. Gwathiire atĩa? No nginya tũgĩe na ciũria ona ithuĩ. Na nĩ wega barũthi witũ na mũtwĩroreri rĩ, tũikagie maitho na kabere. Mũthomi mũgĩ aikagia maitho na kabere. Yes. Mũndũ biacara ciothe ciarĩ tarĩ ciake. Ĩ biacara ciarĩ ta ciake. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhoi. Branch ahingũragwo taũni o taũni. O taũni o taũni. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, areterera tũmawĩra twa gũthambia nginya ngari akaga. Areterera nginya tũmawĩra twa matatũ akaga. Andĩkwo handũ arĩheagwo igana. Haha nĩho onao ngombo ici cioririe atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ woimire kũ? Na ithuĩ tũtiahandĩte maũndũ maya. Ithuĩ twathiĩte graduation ya Kamau. Ithuĩ twathiĩte ũhiki mwega mũno Kareni kwa Wambũi. Niĩ nĩ ndacemania na Wambũi ndamaka. Twathiĩte ũhiki wake Kareni, wathiĩtwo nginya na ndege. Ndacemania na na Wangari na e mũrĩu. E mũrĩu. Nĩ ũracemania na kĩũndũ ta kĩu. Mũndũ mwekĩire ũhiki mũnene mũno. Ũcoke ũmũcemanie gũkũ anyuĩte ahana mũgũrũki. Tondũ ũhiki nĩ wathirire, kĩhiko nĩ gĩathirire mũndũ witũ ũretwo barũthi. Mũhandi wa mbeũ njũru nĩ okire kĩhiko-inĩ kĩu. Na nyambe njĩre andũ atĩrĩrĩ thaa ici, ta rĩu nĩ harĩ mũndũ ndahoire hĩndĩ ĩmwe barũthi witũ. Na mũndũ ũcio nĩ ekĩte ũhiki warĩ mũnene mũno. Hakasarani. Ekĩte ũhiki warĩ mũnene mũno wa magegania. Na Ngai witũ akĩndũma kwa mũtumia ũcio tondũ nĩ matiganĩte. Ngĩthiĩ ngĩmũkora, ndarĩkia kũmũkora barũthi witũ rĩ, ngĩmũria nĩkĩ kĩhiko gĩeka. Akĩnjĩra ithuĩ na ithuĩ tũtiramenya. Ta thikĩrĩria haha. Tondũ mũhandi wa mbeũ nĩ njũru nĩ okire. Andũ acio makĩnina mĩeri 6 barũthi. Marũĩte makoina na moko. Koguo ndakorire mũtumia na bandage. Already nĩ matiganire. Mũthuri ona tarĩ caitani, mũthuri ona ta mũtumia ahana nyoka. Ũguo nĩguo hau kinyĩte. Ũkora mũtumia ena bandage. Ndaingĩra kũu mũtumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo kũrathiĩ. Mũthuri wakwa nĩ kũnjũraga aranjũragaga. Na andũ aya maraikarĩte ndũgũ-inĩ matanahikania mĩaka 5. No kĩhiko gĩkĩ meka ũhiki rĩ, matinanina mĩeri 6. Caitani ndanetĩkia. Matarũĩte makarĩ makoina na moko. Ngĩturia maru ngĩũria Ngai. Na reke njĩre thikĩrĩria itũ atĩrĩrĩ, nĩ wega gũthiaga wĩ thĩinĩ wa roho. Bũrũri ũyũ ndũngĩikarĩka gũtarĩ roho mũtheru. Na nĩkĩo Jesu oigire arĩa matagakorwo na roho ihinda rĩu rĩ, nĩ magakorwo marĩ ũgwati-inĩ. Tondũ roho nĩ agakuonia kĩoneki, roho nĩ agakumĩrĩra. Ona anabii methagia, roho ndethahagia. Rĩu andũ nĩ monire kĩgwatio, ĩ ũnabii, roho ndethahagia. Tũraria ũhoro wa roho ithuĩ. Tũtiraria ũhoro wa mũhunjia wa hanyu ũrĩa wekire ũru. Tũtiraria ũhoro wa kanitha wanyu ũrĩa wĩkaga ũru. Tũraria ũhoro wa roho mũtheru. Tondũ ndaturia maru barũthi witũ, ndoria Ngai nĩkĩ kũrathiĩ, ndaiguire Ngai he message akĩnjĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ, ũhiki-inĩ wao gwokire mũndũ na mbaca ya ngiri cigana? 6,000. Mbaca. Ũhiki-inĩ wao. Ũhiki-inĩ, kana gaitũ, nĩ wathiĩ, nĩ wathiĩ kana gaitũ. Hallelujah. Na no andũ arĩa makũĩ, tondũ mũndũ wa gĩthaku waku rĩ, nowe ũkũmenya na nĩ aigua ruo mũno. Ngĩmwĩra nĩ kũrĩ na Ngai, kũrĩ ũndũ Ngai anyonia. He mũndũ ũtarendaga ũhike mũhanane na mwarĩ. Mũhanane na mwarĩ. Ta cũthĩrĩria, ũyũ nĩ marahandĩte mbeũ njega mũno ya kĩhiko. No nĩ hoka mũndũ na mbaca, mbaca, mbaca. No ũngĩmenya mbaca nĩyo ya kũninĩra mũciĩ. No ũngĩmenya mbaca nĩyo ya kũnina kĩhiko. Na ndakora ihiko nyingĩ andũ mangĩtuĩria. Na mathiĩ menjerere mamenye nĩkĩ gĩathire na mbere. Okorwo no iheo icio cia Nĩ iheo, kĩheo gĩokire na andũ akĩhoire. Ndwagire na ihinda rĩa gũgĩtakasa. Barũthi witũ, maũndũ mothe andũ nĩ matige kuoya maũndũ o ũguo. Ĩ wokĩra nĩ ũguo we no gwĩthamba magego ũrĩte matumbĩ ũthiĩte. Amba ũcoke nyũmba wĩre Ngai kaũndũ. Mũthuri oka tene ĩra Ngai kaũndũ. Ĩ ng'ombe cia ciara ĩra Ngai kaũndũ. Wathiĩ diaspora ĩra Ngai kaũndũ. Ũndũ waku wagacĩra ĩra Ngai kaũndũ. Tondũ mũhandi wa mbeũ njũru no oke ũtukũ. Ngĩoya ngĩmwĩra oe thimũ ũhũrĩre mũthuri waku, akĩnjĩra ndekuoya. Ngĩmwĩra ũtũre Ngai atũraga muoyo, thimũ ĩyo nĩekuoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njiyũrĩtwo nĩ roho ta mũnabii wa Ngai. Mũthuri ũcio nĩ oire thimũ barũthi. Na arĩkia kuoya thimũ, tondũ ndĩraria ũira wao tondũ nĩ arata akwa rĩu, na rĩu twĩ ndũgũ na nĩ andũ mathiĩte wega. Mũthuri ũcio akĩnjĩra e gĩcagi kwao Kandara, na athiĩte gĩcagi gwĩka atĩa? Arenda kwĩbanga athiĩ bũrũri wa nanja, tondũ onake nĩ araconoka mũno kĩhiko gĩũkĩtwo nginya nĩ atongoria nĩ gĩthiru. Arĩraga andũ ake. Ngĩmwĩra angĩkorwo no hote gũkinya harĩa tũrĩ, angĩkorwo no ũkinya harĩa tũrĩ Kasarani, ũke. Akĩnjĩra ndagĩka 15, mũhunjia, ngũkorwo hau. Ngĩmuona, tũgĩũka tũkĩambararia Ngai na tũkĩambararia kĩgongona mbere ya Jehova Ngai. Andũ acio magĩcokanwo nĩ andũ magĩthiĩte wega. Ndaheana ngerekano tondũ wa rĩrĩ, andũ manahanda ngano, andũ manahanda mbembe, magĩcoka gũikara mĩaka 3 rĩ, ĩno thawani, na matiũragia atĩrĩrĩ, thawani yoimire kũ? Ũigua andũ makiuga, niĩ ndimenyaga nĩ ũrĩa nĩ atĩa gwathire, thutha wa Njeri agarũrũkire akĩgarũrũka. Ona rĩrĩ ndũkuona wĩra wakwa wathirire ũguo. Ndimenya nĩ kũ nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ itindiĩ rĩahandirwo, nĩ ũbatiĩ Na kũmenya. no korwo ũrĩa wahandire nĩ ũcio njirani, no korwo ũrĩa wahandire mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere, no korwo ũrĩa wahandire mũrigainie nake gwaku wĩra-inĩ, Nĩguo. ũcio nĩwe ũheaga maũndũ maku mathi, Biũ wega. ũcio nĩwe wahandire itindiĩ rĩu. Ndũĩ ndangĩũka kũhanda atamenyete nĩ ũhandĩte. Tondũ nĩ nginya rĩngĩ nĩ wendetwo mũno kũmũkĩra ũrĩa endetwo. Biũ. Koguo rĩ, he andũ oiga barũthi witũ ũrĩa tũkũnyita mbaru, mũndũ ũyũ wahanda ũtukũ rĩ, nĩ amenyete nĩ kũhande. Ĩni. Ndikaranyita. Koguo nake ũroka kũhandĩra kĩhiko gĩkĩ mbara rĩ, nĩ o ũrĩa gũthiaga kwa Wanjeri, ũrĩa matwaranaga sande wega, ũrĩa makuanaga na ngari, ũrĩa ciana ciake irathiĩ university. Eciria nĩ andũ othe mendaga kana makenagio nĩ ndeto icio, mendaga ũrĩa mũikaire wega. Ta rĩu ũngĩrora andũ aingĩ rĩ, barũthi mathoma mũno rĩ, gũtuĩkaga ĩ nĩ kũgũrũka magũrũka nĩ gĩthomo, no graduation kũu nĩkuo ngoma ĩkoragwo, tondũ he mũndũ ũgũka graduation-inĩ ĩyo aoke ahandĩre mwana waku mbeũ njũru. Mwana akĩrĩkia university akambia kũnyua wine, akahana mũgũrũki. Ndigĩona nginya mbembe ciao ikĩgirio. Nĩ ikũgirio. Ĩni. Na rĩu na ithuĩ rĩ, tũgĩkĩrĩra maũndũ morimũ mũno kũrĩ gwĩkĩrĩra Ngai. Ngai ũcio ũkũhete kana kau rĩ, to ũtangĩamba wĩte athĩnjĩri mambe mere Ngai kaũndũ, nĩ ũramba gwĩta agũrũki. Na nĩ ndĩronire andũ mena ũrimũ mũingĩ mũno barũthi, tondũ warĩkia gwaka kanyũmba kega ta gaka, handũ ha wĩte andũ a Ngai, ũrenda ũreta andũ manyue, mathugumĩre nyũmba. Ĩĩ, ndakwĩra. Mũndũ ũcio nĩ athira, na mũndũ wothe wĩkĩte ũguo ndarĩ na mũtũrĩre na ndarĩ na thayũ akona barũthi. Mũciĩ ũcio nĩ kũrumwo warumwo. Ngai angĩkũruta thĩna-inĩ atĩa, ũcoke warĩkia kũgũra gakari kega ka V8 ka Prado, wĩte andũ mathugumĩre, andũ manyue? Manyue nĩ sign ya gĩconoko. Ũcio nĩ mũndũ ũrethetha na nĩ mũndũ ũrenina. Reke twĩmbagĩrie maũndũ kwa Ngai. Wagĩa kanyamũ kega, wakinyũkia ikinya, ona mũtumia ũhanda mbere ya gwĩta andũ mamũhũre njaga ũguo ndĩrona ihũrĩtwo njaga igĩikio social media, tũtangĩta mũnabii wa Ngai, ũrenda kwĩyanĩka, ũreyanĩkĩra thũ nĩ ũndũ wa kĩ? Ngai aigirwo kando. Ngai aigirwo kando. Ĩĩ, nĩ amboirie Ngai andũ. agĩteo. Na nyambe njĩre andũ othe, mũndũ ũrĩa tũbarũthi witũ, tondũ andũ no manjũrie atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa mũtungatĩri? Andũ aya tũtirĩ na time ya gũthoma maandĩko. Ta reke magethomere thĩinĩ wa gũcoka watirĩrĩ bũrũri, atirĩrĩ bũrũri 17 mũhari wa 9 nginya 13. Atirĩrĩ bũrũri 17, mangĩambia 9 mathome, maigue nĩ harĩ mũndũ wetagwo Mika, na nĩ gĩtonga. Na Mika, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, we ona e mũtongu rĩ, nĩ gũkire mũndũ oimĩte Bethilehemu ya Juda, warĩ Mũlawi, mwanake mwanake ta ithuĩ, mũthuri ta ithuĩ, waiyũrĩtio roho mũtheru wa Ngai, na agĩũka gũceranga ũguo atekũrĩa kũrĩa athiĩ. Barũthi witũ, nĩ wega wĩigĩre mũthithũ wa maguta. Nĩ wega ũkorwo na maguta ma Ngai gwaku. Nĩ wega ũkorwo maguta ma Ngai wĩra-inĩ. Andũ arĩa marakũrĩa mena gĩthitũ njohero, na we ndũrĩ onakĩ. Andũ arĩa marakũrĩa mena maũndũ mekĩte. Maandĩko maigaga nake mwanake ũyũ arĩkia gũkinya itũra rĩrĩ rĩ, Mika akĩmuona, akĩmũcanũka na akĩmenya ũũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Akĩũria njamba ĩyo atĩrĩrĩ, no wĩtĩkĩre gũikaraga gũkũ na ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa? Haleluya! Hau nĩ ndĩrenda athikĩrĩria aitũ manyite mũno, tondũ mũndũ ũretwo Mika ona egĩtonga rĩ, amenya ũtonga ũyũ ũtegitĩrwo nĩ mũndũ wĩna maguta, no kũrĩgĩa thĩna. Angĩkorwo hatirĩ mũndũ wĩna maguta me igũrũ ũkwarĩrĩria bamĩrĩ yakwa, no kũrĩgĩa thĩna. Angĩkorwo hatirĩ mũndũ wĩna maguta me igũrũ ũkwaria ndĩ diaspora aragie kĩũndũ, no kũrĩgĩa thĩna. Maandĩko moigaga akĩra mwanake ũcio atĩrĩrĩ, Mika, ũtuĩke baba wakwa na ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa, na nĩ ndĩkũheaga kanyamũ. Ĩnĩ ndĩgũikagia kĩndũ o mwaka, na ũrĩikaraga gwakwa na ũrĩrĩaga gwakwa. Ciugo iria ngwendaga athikĩrĩria manyite rĩ, njamba ĩyo arĩkia gwĩtĩkĩra rĩ, Mika akiuga atĩrĩrĩ, na rĩu nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũnjĩka maũndũ manene, na rĩu nĩ njũĩ gũtirĩ ndaimono ĩgũikara gwakwa. Haleluya. Amen. Tũrĩa mũndũ agũraga nyau ĩkarĩe mbĩa, tũrĩa mũndũ agũraga mũtego wa gũtega mbĩa. Mũndũ ũretwo Mika aroiga atĩrĩrĩ, na rĩu nĩ njũĩ gũtirĩ ngoma ĩgũikara gwakwa, nĩ tondũ ndĩ na mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Amen. Amen. Andũ no magĩe ngui kũmarangĩra, na nĩ wega. Andũ no magĩe thigari kũmarangĩra, na nĩ wega. No matingĩgĩa na mũthĩnjĩri Ngai. Andũ no maige insurance, no matingĩgĩa na mũthĩnjĩri Ngai. Bũrũri ũyũ No tũratũra, magĩe nginya ndagĩtarĩ. ĩ ndagĩtarĩ wake My doctor. Ĩ, amũhũragĩra thimũ, mĩrimũ nayo ndĩrakĩaga, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo kĩrĩ na ndagĩtarĩ rĩ, Nginya ndagĩtarĩ wage mĩrimũ ũgũkorwo ĩ, ona twakĩũria kaĩ kũrĩa wĩra ũtonekaga. Amen. No no ũkorwo na mũthĩnjĩri Ngai. Akũrĩhaga kũrĩa, ai, mweri ũcio nĩ ta wandĩha tũhũ. Ai, nĩkĩ gũtakĩrĩ kũrwara gũkũ? Itakĩrĩ kũrwara. Gũtirĩ na mũndũ ũrahoma. Gũkũhana ciama ici ciĩragwo wĩthike wĩ muoyo. Mũndũ ũmwe oririe ndũmaga kũruta kũruta na kĩama gĩkĩ nĩ gĩa wĩthike wĩ muoyo. Mũka na nyina magĩkua. Ĩni, ti ũru gwĩthika wĩ muoyo na ndirarega. Ndirarega. No nĩ athethũkirie akĩũria atĩrĩrĩ, ĩ kĩama gĩkĩ ndutaga wĩthike wĩ muoyo rĩ, gwathiĩ kũrang'ania thiĩ, gũgathiĩ Mũrang'a, tũgathiĩ Nyĩrĩ, tũgathiĩ Nanyuki, gwitũ gũtirĩ gwathĩrio. Niĩ ndũmaga ndutaga na marutaga mũndũ 2000 kana 3000. Rĩrĩa athethũkire kaĩ wĩthike wĩ muoyo tagoka gwitũ rĩ, nao kwao mũka na mũtumia wake rĩ, makuire na accident. Nyina na mũtumia wa kanda ĩyo makuire nĩ accident barabara. Koguo rĩ, wĩthike wĩ muoyo ĩgĩthiĩ kũndũ kũrĩkũ? Ĩgĩthiĩ kũu. Niĩ no nyende atĩrĩrĩ, andũ mekwĩhoka rĩtwa rĩa Ngai mũno. Ta ũrĩa Daudi araigire, na rĩtwa rĩa Ngai rĩ, nĩ nyũmba nene mũno, ndaihu ndake mũthiringo mũmũru na igũrũ, na nĩho atheru ake moragĩra, makahonokia mĩoyo yao. Barũthi no mũthiringo wa nyũmba ya Ngai ũngĩtũhonokia harĩa tũkinyĩte. Ta rĩu he kĩũria ũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ andũ magĩa na ng'aragu ũũ? Na rwĩmbo nĩ rũinagwo tondũ ng'aragu yaneneha ũũ rĩ, na yabatithio marĩtwa rĩ, nĩgetha andũ aingĩ matikamenye ndĩ na Jesu rĩ, atĩ atumia arĩa Samaria rĩ, marĩire mwana mahũta, makĩaga kuona riri wa mwana. Barũthi witũ andũ nĩ marĩte ciana, na ti kwenda, andũ nĩ mathiĩte ogo-inĩ, andũ nĩ mekĩhoete Ngai ng'eni na ti kwenda, thĩna ũrĩa wĩna andũ, na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Rĩu tũraria twĩ raini-inĩ ĩmwe. Ĩ, hathi weragwo tũrarĩria thĩni mũtirĩ gĩa kũrĩa. Rĩu tũrarĩria andũ, andũ, andũ marekua, andũ maraikara kwao, andũ ona andũ, andũ agacĩru. No nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩrĩa twĩrirwo nĩ kũguũrĩrio. Ĩ, kũguũrĩrio igĩrĩ, kũguũrĩrio igĩrĩ, mweri wa 12 nginya 13, atĩ kũu mũtũraga nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩa Caitani, nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩkwenda gũkũrwo, nĩ kũrĩ mbeũ njũru yahandirwo, na no nginya twethe mũthĩnjĩri mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩhoke rĩtwa rĩa Ngai, na twĩhoke Jesu gwĩ tene. Haleluya. Twĩkĩrĩre Jesu witũ mũno makĩria, twake Jesu witũ maguta mũno makĩria, ta andũ arĩa mahoyaga ũthamaki wa nduma, kana andũ arĩa ũiguaga marambundu ng'ombe, ũngĩthiĩ nduka-inĩ ciao matingĩkũhingũrĩra matambĩte gwĩka ubani kũu ũguo, ona ũngĩkorwo ũkĩte rũmĩte mbeca ũguo. Na mahinga nĩ mahinga. Andũ acio matingĩhingũra mũrango ũtambĩte, matambĩte gũtungatĩra Ngai yao. Ĩ, na andũ acio no nginya metĩkĩrĩire Ngai o mũno. Na arĩ ko hagĩa na mũndũ ũngĩthikĩrĩria ĩ, ũngĩgĩa na wendo na Ngai wake ũguo, ũngĩtungatĩra Ngai gĩthemba kĩu, na mĩrimũ ĩrĩmuonaga ĩkora, irumi irĩmuonaga ikora barũthi witũ. Psalms 91 nĩ ĩraria ũhoro wa andũ acio athingu, atĩ Ngai nĩ agatũma araika nĩ tondũ wao mamoyage kĩndayaya. Ũguo kĩndaya barũthi witũ, mĩrimũ ĩrĩa yũkaga ũtukũ ndĩkamona, ona mĩthiro ya gũkĩgomania mĩaraho ndĩrĩ hĩndĩ ĩkamona, nĩ tondũ Ngai nĩ agatũma araika. Ngwĩrire Ngai nĩ atũmaga mũraika. Ngai nĩ egũtũma mũraika kwa nyina wa Njeri, Ngai nĩ egũtũma mũraika kwa nyina wa Cirũ, tondũ ngwatanĩro yao na Ngai nĩ njega. Ndereka makinye kaburi-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona angĩkinya me ICU, ona angĩkinya mena cancer, ona angĩkinya mĩrimũ ĩbatithĩtio rĩtwa wega, na akareherwo akerwo ĩno ndĩhonagwo, o rũcinĩ ngoma aramwĩra rĩu nĩ ndũkũhona. Ndakwĩra Ngai nĩ egũtũma mũraika amũringĩre kĩama na amũrute hatĩka-inĩ. Thĩinĩ wa Atũmwo 28, Paulo ararũmirwo nĩ nyoka akĩũngania gĩkundi gĩa tũkũ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Melita. No maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, acenji kana andũ magĩeterera Paulo akue, tondũ aramĩnyitire aramĩikia mwaki-inĩ. Andũ maraiga gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmwo nĩ nyoka atũre muoyo, no matiramenya Paulo na Ngai na Jesu nĩ kĩndũ kĩmwe. Haleluya. Paulo na Ngai na Jesu nĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo ũrogi wa nyoka wothe ndũgũkorwo na hinya. Ngai nĩ athaga nyoka. Barũthi, Ngai nĩ athaga mĩrũthi, Ngai nĩ athaga nduĩra, hinya wa nyoka Ngai no agithie kĩene. Nĩ tondũ Paũlũ andũ maretereire akue, maroiga kamũndũ gaka no gakorirwo ge kamũrogi, kamũndũ gaka no gakorirwo ge kamũrogi, no kiugo kĩa Ngai kĩroiga no meterera akue-rĩ, magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no mũndũ ũyũ nĩ ta mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ nĩ ta mũndũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ megweterera ũthire angĩkorwo nĩ ũkũhoka rĩtwa rĩa Ngai, no mariuga mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Koguo reke tũkũre kĩrĩa kĩahandirwo kĩũru, reke tũmunye kĩrĩa kĩahandirwo kĩũru. Tiga kwĩrorera maũndũ magĩikara ũũ, tiga kwĩrorera bamĩrĩ yanyu ĩgĩthiĩ ũũ, ona ũtige kwĩgwatia kanitha, tondũ andũ Ngai aranjĩrire nĩ monete kĩgwatio. Warĩria mũndũ agakwĩra ndũĩ kanitha nĩ cia thũ, rĩu tũgũtũra tũinaga rwĩmbo, etha Ngai waku rĩu, ndũĩ ahunjia nĩ make Wathiaga kanitha wathiaga gũcaria Ngai. Ndũĩ ahunjia nĩ magĩcenjirie, rĩu tũgwĩka atĩa barũthi witũ? Ona ithuĩ tũrahunjia Ngai na kũgiginyana, ti ũrĩa gwĩ kwega mũno, ona ti ũrĩa maũndũ matwagĩrĩire mũno, no nĩ tũĩ Ngai kuma matukũ ma Johana, Jehova onekaga na njĩra ya kĩgiginyano. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwa Ngai ti harĩ ũguo andũ meciragia, kana kĩharo nĩ gacĩra gaceke mũno. No andũ mandĩko maraiga kwa ngoma nĩ kwĩyaramia, gũkorwo kwĩyaramĩtie kwa Ngai ndũgecia no cabaci no cũrũ na mburĩki, ũke ũnyue ranji, no ũke ũrarĩre, no ũikare kuo Ngai akũhotanĩre na akwambararie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo tũiga ũguo nĩgetha andũ mambie gwetha Ngai, barũthi, andũ mambie gwetha Jehova. Jesu akiuga ngoma ingĩ itigathiĩ gũtarĩ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ngoma ingĩ itigathiĩ gũtarĩ igongona rĩkwaria, nĩ tondũ ndaimono imwe nĩ irĩhirwo thogora, barũthi witũ. Koguo nĩ wega ona ithuĩ tũthiĩ mbere ya Ngai twĩnyihĩtie mbere ya Mwathani, tuge, "Baba, tũtigũkuĩra haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba, tũtigũkuĩra haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu." Esteri akĩra andũ a kwao Ayahudi, "Hoerai." Makĩhinga kũrĩa na kũnyua, makĩhurĩria makũnia. Haleluya, sema amen. Haleluya. Nĩ ndarikĩra atĩ Esteri akiuga, "Hoerai, ngahe mũthamaki ũhoro, ngahe mũthamaki ũhoro, ngahe mũthamaki ũhoro." Na nĩ tondũ wa mahoya ma andũ Ayahudi rĩ, Esteri agĩthiĩ agĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ mekũgarũrwo nĩ mahoya, barũthi witũ. Nĩ kũrĩ andũ mekũgarũrwo nĩ mahoya. Mũthenya ũcio Ayahudi makĩrĩra mũno na kĩeha na maithori, metie Ngai ũteithio. Amen. Nĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩyumba makũni etie Ngai ũteithio. Nĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩrora kwao etie Ngai ũteithio. Na tũtiraria ũhoro wa mbeca na thahabu, tũtiraria ũhoro wa hinya wa mwĩrĩ, tũraria ũhoro wa rĩtwa rĩa roho, tũraria ũhoro wa rĩtwa rĩa Mwathani. Barũthi witũ, Zakaria nĩ 4 mũhari wa 6 nginya 7. Zerubabeli mũthĩnjĩri Ngai akĩrwo nĩ mũraika, ti ũhoro wa hinya wa icoka ciaku, ona ti ũhoro wa mũndũ karaũ, ĩndĩ nĩ ũhoro wa hinya wa Roho Mũtheru. Sema imena. Tũraria ũhoro wa Roho Mũtheru. Mũndũ ũngĩoya makinya ma Roho Mũtheru, oige bamĩrĩ itũ ndĩgũkua rĩngĩ, andũ aitũ matigũthira rĩngĩ, njohi ĩno ĩtũragua gwitũ ti ya kawaida, ndaimono ici cia kũgwa kĩhoba ti cia kawaida, ndigano ĩrĩa ĩkoragwo gwitũ ti ya kawaida, kuma hau okĩre arĩkie kuoya makinya. Na Jehova aranjĩrire mĩrango nĩ ĩhingũkĩte, mĩrango nĩ mĩhingũku, barũthi. Mĩrango ya Ngai nĩ mĩhingũku, mĩrango ya Ngai nĩ mĩhingũku. Ona ũguo andũ meragwo Ngai nĩ mũrakaru, nĩ gũthiĩ atũni. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ ikĩrĩte marakara, barũthi. Ngai no atigĩtie kamwaki igũrũ ritũ. Ngai ndarĩ aratũte tene na tene. Ngai ndateanaga tene na tene. Ngai arĩ ona tha na wendo. Nĩũĩ kũrĩ andũ mendeirio guoya mũno, inyuĩ Ngai nĩ amũteire, inyuĩ mũtikona Ngai. Ona ũngĩ nĩguo aranyua mũno tondũ eruo we ndũkona Ngai, ũngĩ ageka maũndũ moru. No nyende kuga atĩrĩrĩ, barũthi, tũngĩarega tũtingĩahonokio. Twakora tha cia Ngai iratũhonokia ona rĩu irĩ o kuo. Ti atĩ tondũ nĩ tũrahonokire tha nĩ irathirire. Ngai ndanahinga mũrango atĩ tondũ barũthi nĩ wahonoka, atĩ tondũ Shadraka nĩ rĩahonoka, atĩ tondũ Pastor Kahonoki nĩ ahonoka, atĩ ndĩrahonokire Ngai aratiria mũrango. Ona rĩu no etereire arĩa mekũmumbũra, maturie maru mahonoke, moke tũhunjie injiri. Sema imena. Maũndũ marĩa matahotekekaga nĩ mũndũ rĩ, Ngai witũ nĩ ahotaga, tondũ kwĩna andũ moimĩraga makenderia andũ guoya mũno, makamera nĩ kũninwo mũraninwo. Rekei tũheane mwĩhoko, barũthi Nĩ witũ. Mwathira rĩu. Nĩ mwathira, nĩ gũkua mũrakua. Kwĩna korona ĩngĩroka nditũ tiga ĩno. Kwĩna mũthiro ũngĩ ũroka, andũ aya nĩ gũthira. Eh? Ona mũndũ wĩtagwo Bill Gates atĩ tũtiharĩirie wega kũigana COVID ĩyo ĩngĩ ĩroka. COVID ĩyo ĩngĩ ĩroka, ona korwo nĩ ĩroka rĩ, na ithuĩ tũkwĩharĩria na Ngai. Ĩĩ, nĩ kwenda mũndũ ũkuoya indo cia mbara cia Mwathani. Ona korwo nĩ twĩrĩrwaga nĩkĩ kĩroka, tũtige kuona mũthiro, barũthi witũ, tondũ andũ thaa ici marona mũthiro. Lakini tũkuoya ĩ, nĩ kũringana twagũrĩrwo nginya ngũnia nĩ magavana. Nĩguo. Ĩĩ, na magetha kĩwanja kĩrĩa tũgũthikwo. Kĩrĩa tũgũthikwo. Nĩkũririkana we. No nĩ tondũ wa ihoya rĩ, gũtiakinyanĩire hau, na andũ mamenye mũrimũ ũcio nĩ wa devil's. Angĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũgoka rĩngĩ no ũgoka wĩna hinya rĩ, kaĩ karĩ kĩ gĩkĩ? Koguo nĩ kĩndũ kĩraharĩrĩrio nĩ kambuni fulani ĩ thĩinĩ wa depo nĩgetha ĩnyarire andũ a Ngai. Na nĩkĩo njugire atĩ narĩ korwo twamenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, narĩ korwo wamenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, mũtumia ũyũ warĩraga na kĩgi, atumia arĩa marĩraga na kĩgi rĩ, narĩ korwo mokĩra, narĩ korwo watiga kwĩjipa ũndũ wa thikũ 3, wambe wĩhurĩrie mũhũrĩre na kĩgi ĩni, narĩ korwo watiga gwĩkĩra wibu thikũ 3, athuri arĩa moyaga moko na igũrũ mekũ, niĩ ndirahũra athuri barũthi witũ, na niĩ njaragia ũma, no mekũ, no siasa na thituko. Yes, na maũndũ matarĩ na njĩra. Athuri acio Ngai nĩ amathikagĩrĩria barũthi witũ. Ciana citũ nĩcio iratongoria mbĩrĩra. Ciana citũ ũngĩthiĩ mĩtharaba-inĩ, ciana iria ikuĩte 1980, 1990, iria cio ciũrĩte mbĩrĩra-inĩ, ona ũngĩthiĩ mathiko thaa ici ũgũkora nĩ njamba nini, thakame no gũitĩka ĩraitĩka ya andũ anini. Ciana citũ no gũthira irathira barũthi witũ. Na nĩ ũraigua wega maandĩko maraiga thĩinĩ wa ndiũĩ kana nĩ Ezekiel 18 ĩraiga atĩ nĩ maithe marĩire thabibũ ndũrũ, nĩ maithe marĩire thabibũ ndũrũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũraigua rwara na kanua. Thaa ici andũ marathira ta nyenje nĩ tondũ wa irumi wakorire. Tũgwĩka atĩa barũthi witũ? Twakinya haha twĩkaga atĩa? Narĩ korwo kuoneka andũ mangĩarahũka tũthiĩ kĩrĩma-inĩ tũrĩrĩre Jehova, narĩ korwo kuoneka atumia arĩa marĩraga ta Rakeli ũrĩa oigire ndingĩkira ninĩirwo ciana ciakwa, narĩ korwo andũ marahũka barũthi witũ tũtige kworotana. Mũcirika arorota mũhunjia, ĩ nĩ mũhunjia, nake mũhunjia akorota mũcirika nĩ ariganĩirie ndaheage gĩa kũrĩa, mũthamaki akorotwo nake agatworota. Narĩ korwo twatiga kworotana ithuothe tuge nĩ twĩhĩtie Ngai, tũine rwĩmbo rwĩnagwo wĩ ndĩ mũhiũ na wanyona kanini na kanene barũthi witũ, tũkĩre na tũrĩrĩre Jehova, tuge tũtikuona bũrũri ũgĩthira rĩngĩ, ciana citũ itigũitana thakame rĩngĩ, ndaimono ya Defosta nĩ ĩgũthira bũrũri, aganga nĩ megũthira bũrũri. Nĩ twaheire ngoma kĩharo atĩ ona gũtirĩ kanitha ĩgokĩra kana andũ magokĩra moige nĩ megũkĩrĩra wachawi, nĩ megũkĩrĩra waganga, no ibaũ irabandĩkwo na igathiĩ na mbere. Kanitha cia Defosta no kũhingũrwo irahingũrwo. Nĩkĩ gĩkũgiria ikuũ cingĩhe? Nĩ ũronire kĩmaramari kĩrarĩhagwo kũragana, nĩa marokĩrire gũkũ mathaithe Ngai atĩ ararĩhwo ũguo oraga ciana citũ akarĩhwo ngiri 30. Nĩ ũronire ũngĩ harĩa Rũirũ aracokanĩrĩria atumia akũraga agakua nguo yaku ya thĩinĩ amĩtwara taũni akaheo ngiri 30. Na arĩ kwa mũgambo ũyũ wakinya barũthi witũ, rĩngĩ ithuĩ anabii twĩthĩ tũtikoragwo hinya tondũ mũgambo witũ ũthiragĩrwo haha. Na arĩ kwa atungatĩri aya anene manjigua mokĩre matwĩte ona Uhuru Park kana kũrĩa kũngĩ, tũthiĩ gũtarĩ sadaka na gũtikanarutwo sadaka, gũtikanekwo atĩ andũ mathiĩ meharĩirie kũrĩra Jehova, na riri wa Ngai nĩ ũkuonekana barũthi witũ. Nĩ tondũ nĩ tũracarĩtwo mũno nginya nĩ mũcukani, nĩ tũrakũmwo mũno, nĩ twahorerire atĩ mũndũ nĩ ekuga niĩ nĩ niĩ njũraganaga, ndwaraga o kana ndĩhagwo ngiri 50, thakame ĩno ĩratwarwo kũ barũthi? Nĩ kuonania kwĩna ũndebospa mũingĩ mũno Kenya, kwĩna ũndebospa mũingĩ mũno Kenya, mathandũkũ marendio barabara ta thwiti. Ona caitani nĩ njũĩ arigagwo atĩrĩrĩ, mwamũtwara o borithi, mwamũtwara borithi, nĩkuo mwana anja na mũtikuona atĩ nĩ anyitwo, atĩ nĩ anyitwo. Hena handũ ndarĩtie kũiga atĩrĩ barũthi, twatigĩire njanji wĩra, atĩ njanji nĩwe ũratuĩra mũndũ ta ũcio. Maũndũ mangĩ nĩ mathĩnjĩri Ngai, ona kũngĩrogwo mwanake nĩ anyita mbũri kana nĩ eka atĩa, athĩnjĩri Ngai na athuri tũkoya moko na igũrũ. Nĩkĩ gĩatũma ciana citũ ituĩke ngĩ na lesbian? Nĩkĩ gĩatũma ciana citũ inyitage mbũri barũthi witũ? Nĩkĩ gĩatũma ciana citũ icinage thukuru ũngoma? Ũngoma ũyũ umĩte kũ Ngai? No twarĩrio barũthi, no twarĩrio. Ngai nĩ aragia barũthi witũ, na nĩ wega nĩ gũtũhe platform ĩno, tondũ twanakorwo tũkĩenda kwaria tũkarigwo tũkwarĩria kũ, tũgathimathimwo mũtikarie ndeto icio mũno, tondũ mabũrũri maingĩ na andũ aingĩ mena maũndũ ma gwĩthahia, andũ aingĩ mena maũndũ ma gwĩtukania barũthi witũ. Niĩ ndirĩ ndĩraigua kanitha ũrarũrũngana, ndirĩ ndĩraigua thĩnjĩri mararũrũngana rĩrĩa maraigua kĩmaramari ta kĩu, kana mũndũ ta ũcio nĩ aranyua, nĩ aretio thakame ĩrahirwo kũ, ĩrahirwo kũ barũthi witũ? Rũciũ rwitũ Ona kĩrambia gwĩkwo interview nĩ ahu nĩ atungatĩri. Nĩ atungatĩri, nĩgetha macoke manyitane. Mwamũria wa mbere, kanitha ĩyo nĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩragĩtwo akĩmũrĩhaga? Ĩrĩa ĩramũrĩhaga. Namba 2, oragĩte andũ aigana, atumia aigana? Namba 3, atwaraga kũ indo icio, na thakame ĩyo ĩthiaga kũ? Aheana info nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ, kĩhumo mũkwambia ha. Ũkwambĩrĩria kũ? Nĩ kĩratũma andũ maraigua oro kũragana barũthi witũ? Nĩ kĩratũma andũ maraigua oro gũitana thakame? Tondũ ũyũ nĩ roho wĩ handũ wĩhithĩte mũno makĩria. Nĩgetha bũrũri witũ ũthahe na Ngai arakare mũno, tondũ nĩguo matukũ ma kũrigĩrĩria rĩ, ngoma nĩ agoka na maũndũ ma kũruma Ngai. Koguo nĩ arathoria Ngai mũno nĩgetha arakare, nĩgetha atũite aitĩrĩrie andũ marakara. Koguo ngoma ekaga iũndũ barũthi witũ, ngoma ekaga iũndũ, akahikithania arũme kwa arũme nĩgetha Ngai arakare, akahikithania atumia gwa atumia nĩgetha Ngai arakare, na kanitha imwe ikamanyita mbaru. Tũrorete kũ, barũthi witũ? Angĩkorwo Ngai ndekũharũrũka rĩ, atũiguĩre tha rũciaro rũrũ rĩ, nĩ ithuĩ twathira mũno. Rũciaro rũrũ nĩ ciana citũ ciũrĩte njera bila sababu, makĩrĩha mathirĩ. Rũciaro rũrũ ciana citũ ciũrĩte mĩtaro. Rũciaro rũrũ nĩ rũũ twathira mũno. Nĩkĩ gĩatũma Ngai ahane ta akirĩte barũthi? Ngai angĩkira nĩkĩ na twĩ ciana ciake? Niĩ ihũa rĩakwa no rĩmwe, twarahũke tũrĩre Jehova Ngai, tondũ niĩ rĩrĩa ndĩrarĩ ICU, niĩ nĩ ndaiguire Ngai mĩgambo ĩyo ya Caitani, ngoma icio ikĩaria na ikiuga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo corona, na nĩ ithuĩ tũninanaga na cancer na maũndũ maingĩ nginya ma ukimwi, tondũ kanitha na ahoi nĩ maremirwo, na nĩ maremirwo makĩobatĩkwo nĩ mahinya ma ngoma. Ngai mũthenya wa ũmũthĩ arotũteithia na mũgambo barũthi witũ ũraiguĩka, na ndĩraigua ta ngwenda aca niĩ mũgambo wa Ngai ũngĩiguĩka, hinya wa Ngai wonekane barũthi. Ah, niĩ no ngoce Ngai, tondũ niĩ ndĩroragĩra TV ngo iria ĩhorio thaa ici. Ona ũngĩthiĩ habari-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrario, mwanake kũragwo, mũthuri gũcinwo, mũthuri. Maũndũ macio nĩmo matuĩkire nĩmo news, atĩ kĩeha nĩkĩo news. Mũndũ ũretwo barũthi witũ, atĩ thaa ici Facebook na social media gũtirĩ ũndũ ũngĩ waragio tiga ũitĩkangi wa thakame, ikuũ na maũndũ matiganĩte na mĩaki. Yambĩrĩria gĩkomba ĩgathiĩ yambĩrĩirie gĩkomba, ciana citũ ikaga mawĩra, barũthi witũ, nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe wĩna ũngoma, mũndũ wĩna ũndebospa thĩinĩ wake, mũndũ wĩna ũchawi thĩinĩ wake, akaga kũrera mĩoyo mĩingĩ, akarĩhwo kĩndũ kĩnini nĩ mũndũ wĩna ngoma. No ũcio mũrĩhi nake nĩ wa kanitha wa ngoma, tondũ barũthi ndikuona ũrĩa ũngĩrĩha andũ magacina gĩkomba ũtarĩ wa kanitha wa ngoma. Ũĩ andũ arĩa mahũnagĩra kũ? Ũĩ ciana cia andũ acio cigũthiĩ? Twĩna andũ mahoyaga ngoma bũrũri ũyũ, twĩna andũ matendanĩte bũrũri ũyũ, twĩna andũ mehokire hinya wa ngoma tarĩ guo ũteithio wao, twĩna andũ mehokire mbia tarĩ cio hinya wao, na magakua macitige. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotwarĩria. Niĩ nĩ ndĩrenda kũrĩkia, barũthi, na kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩ Ngai kĩngĩrong'ũka, kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩ Ngai mĩciĩ itũ, kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩ Ngai Kenya kĩngĩrong'ũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũitĩkangi wa thakame kuma bũrũri, kuma mĩciĩ-inĩ itũ, ũngĩrohotwo nĩ hinya wa Ngai. Ngai arotũnyitĩrĩra na ithuĩ twĩtĩtwo twarahũke, tondũ Ngai ena bata na ithuĩ, barũthi. Nake mũtũthikĩrĩria, ndũgaikare ũtarĩ na mũthĩnjĩri, ikara na mũthĩnjĩri hakuhĩ, ta ũrĩa Mika aroigire, rĩu nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũnjĩka maũndũ manene tondũ ndĩ na mũthĩnjĩri Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũcoke kĩgongona-inĩ kĩama, aini aitũ macoke harĩa mainagĩra Ngai na roho, ahunjia tũcoke harĩa twatungatagĩra Ngai na roho, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene na nĩ egũtwambararia. Ngai aroĩka wega, barũthi. Ngai arotũiguĩra tha. Niĩ no kũhoya ngũhoya, tondũ Ngai witũ nĩ anjarĩirie maũndũ maingĩ, na no ngũthiĩ na mbere kũmaria haha ũrĩa Ngai ekwenda, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Na no agũthiĩ na mbere na gũka mũno. Tũgacemania haha mũthenya wa Monday, Monday, thaa 2 cia ũtukũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũheana kiugo. Nĩguo, nĩguo. Tondũ andũ aingĩ nĩ marakenirio nĩwe mũno. Nĩ Ngai Arĩa mwega. no mende ũkage gũkũ ũkamahe kiugo. Nĩguo, nĩguo. Ũguo nĩguo tũrĩkaga. Na niĩ nĩ ndĩragia ũhoro ũrĩa Ngai ahe, na ngeka ta ũrĩa baba endete, na tũkahoya na arĩa marenda tũhoe nao, barũthi, na tũkehinga na arĩa marenda twĩhinge nao, na tũkarũgama na Ngai na arĩa marenda tũrũgame nake. Gũtiagĩte mbeũ cia Ngai, gũtiagĩte andũ a Nehemia thĩinĩ wa arĩa maratũthikĩrĩria. He Nehemia ũngĩaka rũthingo rwa Jerusalemu. Ta rĩu nĩ ngũthiũrũrũka bũrũri ũyũ mũno, mũndũ ũretwo barũthi, kũringana na ũrĩa Ngai andeithĩtie, ndĩna ndũmĩrĩri ya kwĩra andũ macoke kĩgongona-inĩ harĩa kĩarĩ. Akorwo nĩ ini itu marĩa matũire tũmendete mũno, Kanitha ũrĩa kanitha ũrĩa wakĩambĩrĩria. Wakĩambĩrĩria ĩ mũcoke, ũrĩa warĩragĩra Ngai witũ magetĩka, aini arĩa mainaga rwĩmbo rũmwe andũ magathioma. Ngai witũ arotũcokia hau, barũthi witũ. Ngai arotũcokia hau, na nĩ ngũthiũrũrũka tondũ generation ĩno, barũthi witũ, Ngai aranjĩrire nĩ hĩtĩirwo nĩ ngoma ma nĩgetha ciana citũ cingĩre mbĩra-inĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu. No kũrora tũrore magĩcina mĩaki, ndĩrenda ũkore nĩ ndaimono ĩraingĩra ciana, barũthi witũ. Nĩ ndaimono, na ndĩrerwo nĩ Ngai andũ makũrane wara wa ngoma, andũ makũrane njemo cia mũcukani. Na nĩkĩo mũini akaiga atĩrĩrĩ, gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Nĩ metĩkĩrĩtio wega mamenye njemo ciothe cia Caitani na wara ũrĩa makungĩirio. Caitani no tũkungĩrie wara. Ngai arotũiguĩra tha. Ngai andeithia, nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthiũrũrũka, barũthi. Mũini wa rwĩmbo aroigire atĩrĩrĩ, hau kĩgongona-inĩ nĩho mwanyararithĩria, Nĩho mwathiĩ mwanyararithĩria. mwĩ njaga. Nĩguo. Nĩ araigua ruo rwa kĩgongona. Nĩguo, nĩguo. Na rĩu ithandũkũ rĩa maathani rĩatahwo rĩ, rĩragwo ithandũkũ rĩgĩtahwo na rĩarĩ hinya wao, ingĩ rĩarĩ tawa wao. Ona kĩmũrĩ kĩao nyũmba ya Jerusalemu, thũ ciao ikĩmiunanga, na athĩnjĩri makĩũragwo nĩ thũ na hiũ cia njora. Mũndũ ũretwo barũthi, rĩrĩa ithandũkũ rĩa maathani rĩatahirwo rĩ, maandĩko maika kana mũini akiuga atĩrĩrĩ, nĩrĩo rĩarĩ hinya wao, nĩrĩo rĩarĩ tawa wao, ona kĩmũrĩ kĩao. Ciana ciao ciatuĩkire cia ngoriai, atumia magĩtuĩka ndigwa, anake mahanire agũrũki nĩ ithandũkũ gũtahwo. Twaga ithandũkũ rĩgũtwarĩrĩria Kenya, tũtirĩ thayũ tũkuona, barũthi witũ. Gũthikana nĩ gũkũingĩra mũno, na niĩ ndingĩenda kũratha ũrimũ. Niĩ ndiendaga kũratha ndũmĩrĩri cia kwendia guoya. Niĩ ndũmĩrĩri yakwa nĩ mwĩhoko, no nĩ njĩraga andũ ũndũ ũmwe ma, tũngĩthiĩ kwa Ngai maũndũ maya no magĩrĩre, atĩ ithandũkũ rĩngĩcoka harĩa rĩarĩ, ithandũkũ rĩngĩcoka harĩa rĩarĩ, anake aitũ no macoke harĩa marĩ, barũthi witũ. Niĩ ndirĩ wa tene mũno, no niĩ ngererwo gũtiarĩ ũrimũ wĩna generation ĩyo, gũtiarĩ macohi maya, na ndirĩ wa tene. Ndionete ũngoma ũcio, ndionete ũngĩ, niĩ ndionete ũlesbian, niĩ na ndikĩrĩ wa tene mũno. Nĩ kĩratũma maũndũ maya maikare tũmeroreire, barũthi witũ? Tondũ ithandũkũ rĩa maathani rĩarĩkia gũtahwo ũguo, rĩarĩkia gũthengio harĩa rĩarĩ, ngoma akaiga gĩtĩ gĩake hau, agatawaraga andũ one by one. Enda kũragana akoragana, enda gũikia mĩrimũ agaikia mĩrimũ, enda gũikia mbara, aiga kanitha ihingwo ikahingwo, kanitha ikahingwo, atĩ nginya ngoma ena wathani. Tarĩ ũndũ wa kawaida. Ĩĩ, na nĩkĩrĩ tũgakira na no tũkirĩte. Ĩĩ, nĩ atĩa rĩu? Rĩngĩ tũrenda tũhutio ha? Angĩkorwo kanitha nĩ wahingwo, barũthi, angĩkorwo kanitha nĩ wahingwo rĩ, koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũthamaki wa ngoma bado unatawala. No rĩ, kũrĩ andũ hunjia mekũhũra na maiga kama nĩ mũhote, ahotetwo nũ na ndũrĩ ũramakinya? Aya. Niĩ ngũkwĩra ma, tondũ ũguo nĩguo Ngai arutĩte, na ndirĩ kĩndũ ndĩrenda, barũthi witũ, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ arathimanaga. Angĩkorwo nĩ kũrathimwo, no ngarathimwo nĩ Ngai. Angĩkorwo Ngai ndarĩ ũndũ akaria wakwa, ũhoro wakwa nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na rũciaro rwakwa Ngai nĩ akarũiguĩra tha o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. No ma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũigue ruo kanitha wa Ngai ũgĩthahio, rekei tũigue ruo na tũgĩe na ruo nĩ kĩgongona, tũrie Ngai, kĩgongona kĩahingwo nĩkĩ? Baba witũ, kĩgongona kĩahingwo nĩkĩ? Na wĩ muoyo baba, katũkũhĩtĩirie atĩa? Katũkũhĩtĩirie atĩa? Ngai akĩaragia, barũthi witũ, wega wa Ngai angĩthaithwo rĩ, nĩ athaithĩkaga. Andũ mangĩaria, mangĩũria Ngai ciũria rĩ, nĩ amacokagĩria. Amidiani magĩtahwo, Aisiraeli magĩtahwo nĩ Amidiani thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri ithathatũ, ndiĩ kana nĩ kwambĩrĩria 11 nginya 20, magĩtahwo nĩ Amidiani nginya mahanda mbembe igacina ikaiywo, ng'ombe ciao ikaiywo, mbũri ciao ikaiywo. Maandĩko moigaga menjete nginya marima nĩ kũhaithio nĩ Amidiani. Ngai no areke tũhaithio nĩ Amidiani, twenje nginya marima? Ĩ barũthi, kũrathaka tũhaithĩtio tũkenja marima gwa kwĩhitha. No maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, magĩthiĩ makĩũria Ngai atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ baba twĩkĩte? Magĩcokerio nĩ Ngai macokio. Amidiani makĩho Amidiani makĩambia kũhotwo nĩ Isiraeli. Na ithuĩ ũmũthĩ, barũthi rĩ, twenjete nginya marima. Andũ aitũ menjete marima nĩ gũtindĩkwo nĩ Amidiani. Andũ aitũ matindĩkĩtwo o mahanda ikoma, andũ aitũ matindĩkĩtwo maiga wĩra kawĩra gagathira, andũ aitũ matindĩkĩtwo kanitha rĩu ikahingwo, andũ aitũ matindĩkĩtwo tũratindia barakoa maniũrũ. No tũthiĩ mbere ya Ngai, tũrie baba, nĩkĩ twĩkĩte? Tarora thaa ici ahunjia meroreire, tukĩrwo kwĩna thĩna wa rĩera. Ĩngĩroka. Ndorĩa igomano iria irekwo thaa ici thĩinĩ wa thĩ cia kwarĩrĩria ũcenjia wa rĩera. Rĩu rĩ, ĩ ona nĩ kũrerwo kwĩ korona ĩngĩroka nditũ ĩ, nĩ atĩa twĩkĩte na mbara ĩno ti ya Mbura ĩrĩa twetaga ya kĩmera atĩ mũngĩhandire mbembe mũkamenya cikarĩo mweri Cikarĩo mwena mũna. Ũmũthĩ gũtirĩ mbura. Gũtirĩ. Rĩu rĩ, nĩkĩo ndaiga ũguo, na ndinahũra athĩnjĩri, na ndinahũra athuri a kĩama, no mena ũigĩrĩrĩki, twĩna ũigĩrĩrĩki, barũthi witũ. Na tondũ ndingĩhota ndĩ nyiki rĩ, kana hinya wakwa no ũgĩthirĩre o haha rĩ, no mũgambo ũyũ ũngĩiguo rĩ, manjĩre, mũthĩnjĩri, nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ, nĩ tũkwĩrirĩria Ngai ũcio, tũingĩre kĩrĩma-inĩ hatarĩ kwenda rĩtwa, na andũ mambe meherie ũrimũ wa marĩtwa, andũ membe manyie barũthi witũ. Ithuĩ tũtuĩke ndungata cia Ngai. Niĩ ndĩraiga ndũketwo marĩtwa, na niĩ ndina thĩna, no rĩu twakinya kĩwango kĩu, kĩwango rĩ, kwa Roho Mũtheru gũtirĩ mathĩna macio. Na Jesu arakuire ndungata, ndanakua gĩtagwo anga ũ, arakuire ndungata. Atũmwo marakuire me disciple, me ndungata ci, me atũmwo, me ndungata cia Ngai. Nĩkĩ gĩatũma maikare ũguo, barũthi? Marĩtwa nĩ mega, ona niĩ no nyende, no twambe tũteanĩrie o mũndũ na kiburi gĩake. Twambe tũte kiburi na kũu, twĩre baba, kũratuĩkire gwĩ korona ĩngĩroka ĩ, ĩ mwathani, nĩ tuoya moko na igũrũ, nĩ twarega, tondũ nĩ tũramenya nĩ mũbango wa devil was pa. Nĩ tũramenya ta rĩu, barũthi witũ, ma mbere ya Ngai, na nĩ sorry nĩ kuga ũguo, andũ arĩa mahũrire thimũ mena cancer na Ngai aromahoni. Ndĩ mĩtambo-inĩ ĩno ndoya guoko na igũrũ ndoiga Ngai amahoni. Hũrĩrwo thimũ cia andũ a cancer, mũchungaji ndĩna cancer, ndĩna cancer, ũkaigua mũndũ ũrakũrĩra na ruo tondũ ũrona tegũtiga twana twake. Narĩ korwo twokĩra barũthi witũ, narĩ korwo andũ maigua mũgambo ũyũ, tũkĩre matũrĩre Jehova Ngai, naguo riri wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũngĩkĩrema rĩ, ndũgakire, thaitha Ngai waku, Ngai nĩ aiguaga, tondũ andũ no mareme. Rĩu gũtirĩ tũtiramenya mũndũ aratungatĩra Ngai ĩrĩkũ, o mũndũ ena Ngai yake, no we no ũkĩre. Harĩa mũndũ oigire ona atungatĩri o mũndũ ena Ngai O mũndũ ena Ngai yake. Ũkĩmĩgweta ndũramenya nĩ ĩrĩkũ. Kĩmenya ona iga Jesu ndũĩ kana nĩ Jesu. Wahota gũtũra hau ĩ, kuga nĩ Jesu. Nĩ Jesu Jesu. Koguo no tũkĩre, arĩa mendete Ngai nĩ ũtwaragĩria, arĩa menyihĩtie menyihagĩria Ngai, handũ haha Na hatiagĩrĩire. acirika matige gwetherwo Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Mũmũtare makamwethe. Ona mathiĩ kĩrĩma-inĩ, ona mathaithe Ngai macoke maheo. Wĩtĩkio wa pastor witũ onake nĩ arenda andũ metĩkĩtie. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Na njoke ndĩmere atĩrĩrĩ barũthi, Ngai angĩkwenda ndagakũrekereria konima. Ngai angĩkwenda ndagakũrekereria mũnabii wa Baali. Ngai angĩkwenda ndagakũrekereria memenyi. Ngai angĩkwenda ndagakũrekereria mũici. Koguo barũthi ĩkorwo nĩ ũtwaranaga na roho, ma ũriumagĩrĩra nĩ andũ arĩa me a ngoro yaku. Ona anabii arĩa Ngai arĩtũmaga harĩ we, ti andũ a gũgũtwara o ũcocoro. Arĩgũtũmagĩra anabii a gũkwambararia. Ona arata a biacara. Rĩu kũrĩ andũ mahendigĩcũtwo nĩ arata. Ngamenya thaa ici nĩenda kwanjia biacara ya mirioni 5. Ngathiĩ ngera mũrata wakwa agũkore. Etuĩte akũhĩngĩca mbeca ikanyua maĩ. Angĩkorwo nĩ tũkenda Ngai barũthi, matutigacemania na konimani. Angĩkorwo nĩ tũkenda Ngai, tũtigacemania na anabii mahana ngoma. Tũgacemanagia na andũ mena wega wa Ngai tondũ nĩ twendete Jehova. Ũngĩona Ngai ekũrekereria tũũndũ tũmwe, thiĩ ũturie maru. Ũrie Ngai nĩkĩ gĩatũma ũrekererie anabii oru? Nĩkĩ gĩatũma ũrekererie konimani? Nĩkĩ gĩatũma ũrekererie arata oru o arĩa mangĩni koni? No waikara kwĩ Ngai, ma ũrĩcemanagia na andũ na ti a kabira yaku. Magakũnyita guoko barũthi, magakuonia biacara, ũgoka ũkoimĩra tondũ we nĩ ũratwarana na kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya thayũ thayũ, twaregana na ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Korona icio irerwa Ngai iroka iroiga cina andũ, twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ĩyo ya cancer twarũa nayo, TB mĩrimũ ĩyo ĩtũmĩte andũ makome gĩtanda-inĩ, twarũa nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndigano icio iciũrĩte mĩciĩ, mbara cia mĩciĩ na njũkanĩrĩro, ciana citũ kũingĩraga mbĩrĩra-inĩ na mĩaka 20 na mĩaka 30, Ngai nĩ twarega mwathani. Twaria kĩrathimo o tũrĩa ũnyitĩrĩirie maguta ndadi. Habakuku agĩgũthaitha agĩkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai rurumũra wĩra waku mahinda-inĩ ma tũrĩ. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩa Habakuku, tondũ nĩonire bũrũri nĩ gũthira ũrathira, na akĩgĩa na ihoya mwathani, na akĩgĩa na ihoya ona ndungata yaku Jeremia, thĩinĩ wa Jeremia 9 akĩrĩra akiuga, korwo mũtwe wakwa waiyũra maĩ namo maitho makwa matuĩke gĩthima, ndĩragĩra mũthenya nginya ũtukũ gũgakĩa, nĩgetha Ngai ũnjigua ũrũgamie andũ arĩa athingu. Ngai nani ũronjigua twĩna ndungata yaku barũthi, nĩ twahoera bũrũri witũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ news no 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 mbara, news no gũitĩkana gwa thakame, news nĩ mũndũ ũgũcinĩtwo kũna, news nĩ mathĩna matiganĩte. Baba Ngai, nginya atongoria gũkanĩrĩra, gũtirĩ mũndũ ũrenda kuona ũrĩa ũngĩ. Nĩ twathoma maandĩko thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 mũhari wa 12 nginya 13 atĩ nakuo kũu tũtũraga rĩ nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩa Caitani. Jehova nĩ twagũthaitha ũtũiguĩre tha, tũratũra bũrũri wĩna mbara, bũrũri mũritũ, bũrũri wĩna thĩna, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩtwa rĩaku na thakame ya mwathani witũ Jesu, maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka. Woi, igua ihoya rĩa ndungata yaku, igua mũnabii waku agĩkũrĩrĩra, igua mũnabii waku agĩkũrĩrĩra. Ngai, rurumũkia wĩra waku mahinda-inĩ maya tũrĩ, matukũ matanathira. Ngai, rĩu nĩrĩo ihoya rĩa twahoya. Ngai ũroringwo nĩ tha ta rĩrĩa wahoirwo nĩ Danieli nĩ tondũ wa bũrũri wake. Na niĩ nĩ ndahoya ta mũnabii nĩ ũndũ wa bũrũri wakwa, ndahoera mũtumia ũyũ, ndahoera mũthuri, mwanake, mũirĩtu na mwana. Woi, kũrĩ andũ mangaĩire nĩ tondũ wa kũgio nĩ mĩrimũ ya kansa. Ngai ndagũthaitha, we ũtũraga muoyo, ndũgetĩkĩre andũ a makue na maninwo nĩ kansa. Ringwo nĩ ringiria tha, Ngai wĩgocithie. We ũrandutire ICU, Ngai, njĩrĩtwo nĩ ngũkua na nĩ ngũthira. Baba, ũrahinda rĩngĩ rĩa gũtũra, kĩonekana na wĩgocithie na wĩke manene ona thĩinĩ wa platform ĩno ya ndungata yaku ya Barũthi wa Thayũ TV. Nĩ ĩtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ athĩnjĩri, onao nĩ twamĩrathima, mĩararamie Ngai nĩgetha riri waku wonekane. Nĩ twakũgoca dadi, twagũtũgĩria, twaiga nĩ wega baba witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu Kristo twahoya oro na twetĩkia. Amen. Amen. Hallelujah. Ndĩ mũkenu barũthi. Na niĩ ngarĩkia ngatiri hau, ti ũhoro wathira, mathaa maitũ mathira. Rĩu niĩ nĩ ngũthiũrũrũka ũrĩa Ngai arandeithirie, na nĩ njũĩ barũthi. Tondũ kũndũ gũkũ kwĩna andũ mendete Ngai, niĩ nĩ mekũnyitĩrĩra ĩ nĩgetha na niĩ hote gũthiĩ, tondũ nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũthiũrũrũka na nĩ ngũbanga ithomo itiganĩte o ngĩgio nĩ ndeto ĩno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhe hinya, tondũ gũtiagĩte andũ a wĩtĩkio ba gũtiagĩte, kũrĩ ona matigari, kũrĩ ona Nehemia. Nehemia kwĩnake angiuga nĩ ngũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu na ndakamakio nĩ Tobias na Senibalati, tondũ wĩra wakwa marĩ kũmwĩra we ndũkarũgame na mũthĩnjĩri, ndũkarũgame na mũnabii, ndũkarũgame na kanitha, no niĩ nĩ njũĩ kwĩna Nehemia, tondũ Nehemia arehotire rũhiũ rwa njora. Ĩ mũndũ ũratuĩte itua rĩa gũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu aroiga ona ndanyũrũrio nĩ Tobias na Senibalati, ma nĩ ngũcokereria rũthingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athimwo mũthikĩrĩria, nĩ ngwendete na Ngai amũrathime. Njĩtagwo Pastor Kahonoki na Jesu nĩ mwega. Rĩu niĩ nĩ ndarĩkia. Mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra nĩ ũndũ wa mahoya, nĩ ũndũ wa ũtungata, nĩ ũndũ wa gũkũrathima, nĩ ũndũ wa gũsupport ona ministry yaku, na ona ũndũ ũngĩ o wothe. Hallelujah, hallelujah. Agũgũkinyĩra. Ekũnginyĩra na namba ya thimũ. Namba ya thimũ, mũthikĩrĩria na mwĩroreri, nĩ 0721 96 10 47, 0721 96, acio tarĩ gĩkũyũ, 96 10 47, 0721 96 10 47. Ndamekĩrĩra hau nĩ mekũmĩona. Pastor Kahonoki. Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũgũtoria, tũtigũkua baruthi, nĩ tũgũtũra muoyo. Bũrũri wa Kenya ndũgũitangwo thakame. Itĩ cia Caitani nĩ ikũmomoka iria ihandĩtwo nĩgetha andũ aitũ mathire, tondũ Ngai hamwe na ithuĩ. Nawe baruthi, Ngai akũrathime, nĩ gũtuĩka kĩrathimo igũrũ ritũ. Ũhoro ũyũ ndĩraria wanangia ũkandeithia mũtwe, ngarigwo ngwĩka atĩa, no nĩ ndagoca Ngai tondũ nĩ nyonete ũtheri. Onani nĩ ngwaria ndeto ĩno na nĩ tũkũnyitanĩra na arĩa mekwenda nĩgetha twĩke o ta ũrĩa Ngai angĩenda. Ithuĩ twĩtiarĩ tondũ twĩ macembe ma niĩ nĩ ndarĩkia, baba itũ. Wow, thank you so much. Amen. Nĩ ngakena mũno tondũ nĩ nyendaga mũndũ wĩna kiugo kĩrĩa kĩa ma. Nĩguo. Kĩu nĩkĩo andũ aya akwa makoragwo manyoteire na mabatarĩte. Tondũ aingĩ ao manahĩngĩcwo, aingĩ ao managererio maũndũ-inĩ maritũ. Na rĩrĩa ũkũmarehera kiugo kĩa ma na ũkamarehera mũndũ ũraria kiugo kĩa ma, nĩ makenagio nĩwe na makahota kũrũmĩrĩra kiugo kĩu, tondũ nĩkĩo kĩmateithĩtie na kĩmarĩithĩtie makahota gũikara nginya kũu Gulf, kũu diaspora na Kũu kũrĩa diaspora. kũngĩ marĩ. Ĩĩ, ona arĩa marĩ gũkũ Kenya. Ngai arogocwo. So thank you so much. May God bless you so much. Amen. Gwĩtĩkĩra gũka gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ tũkũmaheanga kiugo. Mũno mũno mũno. Tondũ nĩ atheki, nĩ njũĩ nĩ gĩkũmateithia. Amina. Tondũ Ngai arogocwo. kiugo rĩ, kĩendaga ũgĩathĩkĩre nĩgetha kĩrutithie wĩra, gĩgũteithie nĩgetha gĩciare matunda. Amen. Ngai arogocwo. So thank you so much and God bless you. Rĩu riuma ithagumia rĩa hwaĩ-inĩ, no rĩu tũrĩũkaga every Monday ciahanda thaa 2 cia ũtukũ. Ciahanda thaa 2. Ũguo Monday thaa 2 cia ũtukũ next week tũgakorwo haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩthĩrania maandĩko na mũno makĩria gũkũmĩrĩria, tũkũhe kiugo kĩa mwĩhoko. We araigua ta ũkuĩte ngoro, we araigua ũhinyĩrĩrĩkĩire, we araigua gabiacara gaku nĩ karathirire, ũkarigwo nĩ atĩa, we wĩ kũrĩa Gulf wĩhithĩte kũndũ tondũ nĩ wagĩte wĩra, ũrahoya Ngai akũhe wĩra. Ngai arogocwo. We wĩ kũrĩa diaspora, we ũtarĩ wĩra na biũ biũ nĩ ũraigua biũ ũrenda gũcokio Kenya, we witũ akũririkane Amina. mũno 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 makĩria, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera nĩgetha Ngai amwĩke wega. Amen. So thank you so much and God bless you. Namba ya mũtungatĩri ĩro rĩngĩ, 0721 96 10 47, 0721 96 10 47. Thank you for all the you bring us some of the best clergymen. I will make sure that ndakũrehera the best of best Amina. nĩgetha kĩrĩa kĩroima thĩinĩ wa kĩingĩre thĩinĩ waku gĩkaruta wĩra. Ngwĩra ndona ndiri na andũ aingĩ, na ũmũthĩ Ngai nĩ ahotithĩtie kũhota kũmenya nũ njagĩrĩirwo nĩ kũwoka nake, tondũ ti andũ othe ũbataire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩma, ti andũ othe ũbataire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ona kũrĩ arata ũtarabatara na wĩ nao. Na by the way, make sure mwaka ũyũ ũgĩthira kũrĩ arata ũkweheria, na wona ndũneheria ũmenye wĩna Ona ũnderiti thimũ-inĩ. Kũrĩ namba ũgũbatara kũnderiti thimũ-inĩ yaku. Ngai eke ũndũ. Wona ndũna nderiti ũmenye wĩna gathĩna. Nĩguo. He andũ ũkũ-avoid tukĩingĩra next year, he andũ matanagũteithia na COVID ĩno, he andũ ũrakaire matirarĩ aku acio. Nĩguo. He andũ ũtarabataraga, he andũ matangĩrakwamũkĩria kĩhĩndĩ gĩkĩ gĩa COVID. Biũ, Andũ biũ, acio biũ. ti aku. Na nĩ gũthekerera maragũthekereria kana Andũ marakumania. acio meherere. He andũ ũtarabatara mũtũrĩre-inĩ ũyũ. He hĩndĩ na no wega tondũ wameheria Ngai egũkũhe the right people. Mũno. He andũ makũrĩrĩtie, he andũ magwĩkĩrĩte ironda, andũ ũrehokete mũno, andũ ũroigaga ng'ania na kũngĩũka COVID ĩhana atĩa, Ndangĩthiga. ũcio ũkorĩra gwake. Nĩguo ũrathiĩ aragũconora. Ũrathiĩ aragũconora, mũndũ ũcio ndũramũbataire, Nĩguo. mweherie. Ngai nĩ ekũrehe andũ arĩa marĩ aku. Ngai nĩ ekũrehe ndungata ĩrĩa ĩ yaku ĩrĩ gũtungataga. Ngai nĩ egũkũrehera spiritual cover ĩrĩa ũrabataraga. Ĩĩ. So mũkĩgĩe na mahinda mega mũno makĩria, na Ngai amũrathime, na thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria. Amina. Thank you so much. Wow.